Okionaga na maitho tũrĩa Ngai tũtũirio nĩ maya harĩa ithuĩ tumĩte nĩ maya ona ithuĩ tũrĩ nĩ maya ona harĩa tũrathiĩ nĩ maya tũrĩa Ngai tũtũirio nĩ maya Ngai Daudi na Jonathan ndivyo na mbele toria toro mocio kama sono domine guore auto toria Ngai tũtũirio nĩ maya harĩa ithuĩ tumĩte nĩ maya ona ithuĩ tũrĩ nĩ maya ona harĩa tũrathiĩ nĩ maya tũrĩa Ngai tũtũirio nĩ maya Gĩkeno gitũ nĩ atĩ tũrĩ ahotani na gũtirĩ mũgwi wa mbara ũtagacĩra tondũ ithuĩ twĩhokaga mũnene wa ithe tũrĩa Ngai tũtũirio nĩ maya harĩa ithuĩ tumĩte nĩ maya ona ithuĩ tũrĩ nĩ maya ona harĩa tũrathiĩ nĩ maya tũrĩa Ngai tũtũirio nĩ maya Ngai Gĩkeno gitũ nĩ atĩ tũrĩ ahotani na gũtirĩ mũgwi wa mbara ũtagacĩra tondũ ithuĩ twĩhokaga mũnene ithe tũrĩa Ngai tũtũirio nĩ maya harĩa ithuĩ tumĩte nĩ maya ona ithuĩ tũrĩ nĩ maya ona harĩa tũrathiĩ nĩ maya tũrĩa Ngai tũtũirio nĩ maya Hallelujah. Yepaoro arĩ itũra-inĩ rĩa Athene etereire cira no Timotheo yaiguire ũru ona gũkĩhoya oya nano itũra-inĩ rĩa Athene oya nano itũra-inĩ rĩa Athene ona ũguo agĩthiĩ kwaria na Ayahudi Amũrĩire Ngai methuna wagithĩ gĩciũngano-inĩ o mũthenya matorie mũhianano o mũthenya matorie mũhianano Gĩkĩgongona kĩanyu nĩ kĩandĩkĩtwo gĩkĩ nĩ kĩa Ngai etoi ĩrĩa muoyaga mũtekũmenya nĩkĩo mũhunjia nĩguo mũkĩmenye nĩkĩo mũhunjia nĩguo mũkĩmenye kĩama kĩa athuri gĩkĩmũnyita gĩkĩmwĩra na kũmenya ũhoro ũyũ mwerũ ũkũrutana ũhoro ũyũ mwerũ ũkũrutana Kĩama kĩanyu gĩothe
kiandikitwo giki nikiangaire iria oya mutekumenya nikio muhunjia niguo mukimenya nikio muhunjia niguo mukimenya Paulo akirugama gatagatĩ gake akĩaria Paulo akiuga nĩkwana inyuĩ mũtũire mũrũmĩtie maũndũ maũnini mũno mũno maũndũ maũnini mũno mũno. Haleluya. Kiama kia thuri giki munyita giki kiama kia yoba giki mwere ithuĩ tũrenda kũmenya ũhoro ũyũ mwerũ ũkũrutana ũhoro ũyũ mwerũ ũkũrutana. Haleluya. Gona kĩanyu nĩkĩandĩkĩtwo gĩkĩ nĩkĩangaire oyaga mũtekũmenya nĩkĩo mũhunjia nĩguo mũkĩmenya nĩkĩo mũhunjia nĩguo mũkĩmenya. Paulo akirugama gatagatĩ akĩamba kĩario Paulo ĩkwana inyuĩ mũtũire mũrũmĩtie maũndũ maũnini mũno mũno maũndũ maũnini mũno mũno. Haleluya. Haleluya. Wakameme nĩ mbura-inĩ ya kũgoca Ngai na kwambararia rĩĩtwa rĩa Jehova na kũmwĩra nĩ agĩrĩire tondũ we nĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia. Haleluya. Asante sana Mungu wetu anijogona, asante sana uko tuni sana Mungu wetu Peter Nyaga, asante sana wewe mwana wako ule Amero, asante sana Mungu wetu Moas Nyam ajira mwana wa Thika na Kameme TV mudhiki wa Rurere Mungu wetu Elijah Ngari, asante sana urajira Kagemi wothe na Kameme TV mudhiki wa Rurere aikaria Kagemi, asante sana Odogo to piece of concepts. Kaja soni moto sana fire kwa nyumba. Uraigo wega muno. Music ijega. Asante. Asante. Modogo wetu Charles Kamau, asante sana kuma Naivasha.
Urajira kigoco gicikire ora hau ate nyumba kiagirite kwagira. Asante sana mundu wetwo Ndangi Kinyosi gathaite wajira kure gatondo no thiguothe no Kameme TV muthingi wa ruri mundu wetwo Simon Jami urajira kure Dandora guothe no Kameme aikaria Dandora kuhana atia Evangelist Ruse Chi wajira kawaida guothe no Kameme Rea Wambui Erodoreti guothe Salimia Royce Mwangi. Asante sana mundu wetwo Jenga Mike urajira kure kehio mwere guothe no Kameme mundu wetwo Kagenyi Mari urajira kigoco kimatite muno gwaku nyumba. Tuthie Yetereire agwothe no ni mwingi nina Jesu ororo niroriku amogogo ogatendera isi ni thutha Ngai ndeithia mundu gwitwo Hereni kuma oroka urajira oroka ugwothe no Kameme ate kigoco kiagirite muno mundu gwitwo Tambi. Asante sana kigoco kiagirite muno mundu gwitwo Bishop Jane King'ori. Asante sana mundu gwitwo asante sana Felipe ukajira kwa mitamboni sana. Asante sana asante Odogo Tomiri ana mere DM urajia tuni sana hiyo mbenga kumakorea girigiri kumewaka moto sana mundu tamurini chuka aja mpaka mwisho kigoco utire kureherera mundu gwitwo Jemima Mathenge ni muini arajira kigoco kiagirite muno mundu wetwo Davis bana ugakenjera leo kumewaka moto Kasarani Hansa. Say hi my family back at home. Odhikireria kigoco kuma oroka. Thank you Naomi Karaoke. Asante sana Ivana. Asante 1 2 3 kamata goko ni Kameme TV muthingi wa ruriri na ni Friday ya kigoco. Asante sana Bishop Jane King'ori na kuona kwa mitambo sana na urakeja turi ya thaka na kigoco ni kiega umuthe. Bishop Jane King'ori ni jwe mwatinda kuria wetagwo kwa Apostles ya Njenga na kuma na igongona nene muno riria mego celebrateaga miaka 30 ni ngonire na ni Bishop Jane ngugweterire kure reception na niko ndagikorwo daima otha ici na ndagitiga mwago munene muno mwena wa Kiambu Road wagirite kwagira Apostles ya Njenga mena Njenga wake ni mara celebrate miaka umwe miaka 30 ucio niwe Ngai ndatiga ma Archbishop ma Reverend aini ahuri biashara na wanasiasa maihoire kou matongoretio ni Miss Arachi na ni murata wako muno tuma na kihau tuna Lois Kim na mudogo tuo wa Saimo wakumoku re mwena wa America kohana atia ndiake mutiga kou na ndatiga mudogo tomiria mwa muthungu na aini matikanite. Asanteni sana kaitha wa synagogue umuthi uria mwagitinda na tutaina ni mahau kanithine wa Synagogue of Hope Church ndimwire ati nijwe ni mweteire kumenya kuria Kameme TV Januari tugakorwo tukimuririkana kana December kuria tukurikiria mwago tumwire ati aikari akura gwetagwo TRM kana TRM ni haho gwo roundabout ya guthi Githuraikia 45 na guthi 44
kana guthi marurui kana driving hetagwo to driving hau guikurukite kana Kamiti Road kuguo the andu hara tiare mugithie Kasarani no githie Mwiki yes hara Kasarani police station hau uguo ni hari roundabout nene muno na gigicokerie management yothe ya area chief mu na OCS wa Kasarani ni gwitikira ati Martin wa Janet na kanitha wa Synagogue of Hope Church tugukorwo hau kuma mweri 29 mweri 31 turugirie mwaka kuria Synagogue twarikia kurugia mwaka haria Synagogue ninge mweri imwe turoke o hau roundabout tukorona mweri igiri oro hau ona mweri 3 tukorwo turi o hau naguo mweri nyari riu ni hindi itagwo kurikiriria final ya kwira mwathani wega uguo aikari othe a Kasarani aikari othe a Githuri 45 hara roundabout tukorwo tukigia kiriko mwarikia kuria holiday na mwarikia gutungana na arata anyu othe tukona crusade nene muno iria kambia mweri 29 nginya mweri 4 naguo mweri 4 ri turikie na Kameme TV live o hau turikiririe na Kameme TV live twira mwathani wega ni tondu wa mwaka wa 2026 ndamuhendeti netha twira mwathani wega ni undu wa mwaka wa 2026 kuona twamenya kuri na andu ingi muno matano na mwaka uyu wa 2025 ndunarika amwe turamumbika aria angi marathi kuria maragithire aria angi ni arwaru aria angi mena ma stress aria na pressure aria angi ni nginya matirenda kuona mwaka mweru no wendo kire no gima mwega wa mwiri wendo kire mwega wendo rahuhia wewe ciga ciaku ciothe citikire muoyo nikio tugathi kwira mwathani wega haria Githurai kana haria TRM tugakoha roundabout uguo andu muikaraga hau TRM andu mukorwo ku TRM muikaraga ku gwitonga mwena ucio Kasarani haria gwitonga wikurukite Hunters ku uguo wikurukite Mwiki ku guothe tukambata ithuothe haria roundabout ya TRM kuma mweri 29 nginya mweri 30 nginya 31 turugie mwaka twarikie kurugia mwaka ningi tucoka mweri 1 mweri 2 mweri 3 mweri 4 turikirie hau na Kameme TV live uguo ni kugoca Ngai na kumwira ni agiri karibu sana tuteithie Ngai muthenya wa umuthi Kameme TV muthigi wa ruri tukwambararia Ngai ndina timu nene muno umuthi tondu umuthi ndireciria riu wiki ino enge kuma Monday uko tugacoka o mweri 3 riu he kaundu gauko gagikirwo wiki days ciothe kuma holiday ukorwo tukiona Martin muthenya wa Wednesday umuone Tuesday umuone no umuone muthenya wa Thursday uguku no umuone Friday riu cio ko stukanitio uguo ni rona nginya Martin ona no umuone githa giaku rucini no nyone hau TV ni uguo uguo ni tugete tabarira iria tuko tukimika ha muthenya wa umuthi iwe ingi tugakorwo twi haha mweri cigukinya cigana mweri 4 mweri 2 naguo ndiona kari mweri 2 itiguo Friday no atuke mweri 3 4 yes Friday ya mweri 2 tugacoka haha ucio niwe Ngai na niwe tugutugeria muthenya wa umuthi uguo twi haha twambararia Ngai tumukumie na tumwire ne agirire riu mbere ya tuhinguriirwo tabara ya muthenya wa umuthi mundu gutwo Pius Pianist karibu sana my brother ugitwire wiki yaku ikoretwe hana atia my brother na hena waya inainega na ndiramenya ni riko karibu sana thank you muno unene wakwa asante wiki yako ikoretwe njega yes na Ngai agitwaranite hamwe nani yes ngagicokeria Ngai ngatho ndu wa ugituma mwaka ugithiririkirio wega sure ngianagirira ati ni Ngai ti undu wa kawaida mwaka kurika okiuga Ngai ni Ngai ndakwira na gwikire mawiko manene sure tutako Pius Pianist otogo mwaki igwa tugicamania hindi wengi Ngai enda na Ngai agithi na mbere na gutwika wega ndamwendithirie thiguku njega tugithi na mbere na kugoca Ngai ihuritwo ni thayo muingi yes no kiharirie tugoce Ngai to turikiuma guku o gwakia haria thaa 7 na Ngai nya guturathima njitako Pius Pianist Ngai amurathime amen Daudi mundu gutwo Mwangi the teacher dikikana ikire oni nake agitwire wiki yake hana atia tondu guko gwa Kameme TV timu no yothe tukoragwo nayo nega tutigirire wira ucio urawigwa na hau woja ni mugaciriku karibu sana thank you very much Mwangi thank you muno wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho asante tondu wa mweri wa Dithemba yes twambaniririe o Dithemba riu ningi twi Dithemba kauti kawaida
on behalf ya timu ĩrĩa yothe twanakorwo na o harĩa hothe marĩ. Yes. Ndĩmere makorwo na ihinda rĩega rĩa gũkorwo mena mũthenya mwega wa Christmas na ningĩ mwaka mwerũ mwega. Ona andũ arĩa othe ningĩ matwĩroragĩra ona ithuĩ twamwendithĩria thigũkũ njega ona mahinda mega na makĩria inyuĩ mũgũkorwo mwĩ kĩgoco-inĩ gĩkĩ nĩ tũramenya mwaka ũcio ũngĩ nĩ ũkorwo wa irathimo nyingĩ mũno. Njĩtagwo Mwangi wa keyboard social media ciothe kana ũrĩa ũtongoragia cukuru wĩtagwo Teachers Talent Nurturing Academy. Tũcemanie mwaka ũcio ũngĩ kũrĩa Teachers Talent Nurturing Academy tondũ ithuĩ tũkĩhingĩte nĩ ũndũ wa mwago wa thigũkũ. Asante. Ũmũthĩ ndĩna my brother wĩ haha na anjĩtaga cousin. Ati cousin ya gwĩtua nĩ cousin ya ma. Nĩ ũndũ ũrĩa kũrĩ. Ĩtagwo Sami wa Gĩthomo. Ĩni. Na twarutanirie tene na brother ũyũ. Okorwo twambataga kũrĩa gwĩtagwo Naikuru. Tũgeka recording cia music. No tũthiĩte wega. No mũthĩ ũyũ. Nanyitwo Sami. Ĩni kũrĩa kabati kũhana atĩa? Kũu na thayũ mũingĩ dadi. Karibu sana. Kũu no ngĩthirĩrwo ndũke ndĩmũrehere. Na manjĩra me mũtambo-inĩ. Wa Kameme. Yes. Matituinaga hau. Maigaga no nginya makorwo me hau. Yes. Twakena. Yes. Rĩu wĩ hau ũguo na microphone rĩ. Rĩu no rwĩmbo tu ũgũtũnengereria. Nema. Ihinda rĩa kinya. Mwana ũyũ ũngĩ twĩna brother wake tũcereire o mũthenya wa Friday, aratũcerera Sunday na gĩtwĩre nĩ ainaga na ndai aragĩtũtongoreria ona gĩbungo kĩa rwĩmbo no nĩ njũĩ no arĩgĩtongoria mũthenya ũmwe. Karibu sana brother. Asante. Niĩ njĩtagwo James Karugo. Kana James Touch Music kũrĩa social media. Hũraga guitar. Yes. Na bado ndĩ producer. Yes, na hwainĩ wa ũmũthĩ karibuni sana tũgoce hamwe. Na nĩngũmarithĩria thigũkũ njega na mwaka mwega wa irathimo. Asanteni. Asante sana Mr. James. Good. Yes. Karibu sana James. Haya, twina Mary Mwangi, karibu sana. Asante sana. Wiki yako ĩkoretwo ĩ njega. Sure. Gacokeria Ngai ngatho. Na ndĩ wa kũmenyerera. Yes. Ona mwaka gũkinya hau ũkinyĩte. Sure. Twĩna ũgima wa mwĩrĩ tũkamwĩra nĩ wega. Rĩu nyendithĩrie mafans aitũ thigũkũ njega na eroreria Kameme TV na mwaka mwerũ wĩna irathimo nyingĩ. Kũrĩa online njĩtagwo Mary Mwangi, Facebook, TikTok, guothe nĩ Mary Mwangi. Asante sana. Asante sana. Na ũmũthĩ ndũragĩtwĩra your sister nĩ ya graduate rĩ? Atuĩka graduate. Nĩ graduate. Ayo nĩ graduate. Kũrĩa Dedan Kimathi nĩkuo ndatinda. Na ndĩmwĩre congratulations nĩ ya graduate ũmũthĩ. Tũgakenera Ngai nĩ ũndũ wa ũhotani ũcio. Rĩu graduate rĩkĩ? Graduate rĩkĩ? Kana ndũrarikana kĩrĩa graduate rĩ? Business management. Uno wa manage kambuni. Muno. No are manage ta mũndũ gwĩtwo Daudi. Ni wega biũ. Ni management mwega ũcio. Muno. Haya. Asante arona wĩra. Amen. Karibu sana Lois Mwangi. Asante sana. Nitoka nigetha twambararia Ngai. Yes. Na twanĩra wega wake. Nĩguo. Ngamunyita ũgeni inyuothe. Nigetha tũgwatanĩre hamwe. Nake Ngai witũ amũkĩre ũgooci. Itakũriganĩrwo na niĩ. Ndakwĩrira wanyona ũkona tata wa credit. Sure. Ndĩna credit cianyu nyingĩ cianyu nyingĩ mũno. Wewe gũteng'era hau thimũ-inĩ yaku ũhihinye *811*49#. Ũrahihinya *811*49#. Ũgekĩra skiza nĩ ngwenda gũtwarana nawe na niĩ ngagũkũmbũra credit ya ciringi 200. Nayo message ĩrĩa ũkĩingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku ukundumira namba-inĩ ya 0723328846 0723328846. Karibuni sana tugosheka. Asante sana. Thank you. Mwana ũrĩa ũngĩ twĩna brothers me hau no acio reke maikare o hau nĩ mekũrikantwo na marikabũndũke tondũ mũgũĩtwo Sami Wandara memono cio na ciana ciaingĩha nĩ ciaingĩha mũciĩ waingĩha ciana ciothe nĩ ciao nĩ cia mwene mũciĩ na kama mũndũ wĩtwo Coro ndakĩrĩ hau ũguo nĩ ũndũ wa base ũguo waigua base ĩkĩruruma ũmenye nĩ Coro wĩikarĩire gatĩ ka hau ũguo na ikarĩte gwaku nyũmba akĩrurumia base. Asante sana. Acio nĩo timu ya twĩna mũthenya wa ũmũthĩ na we ndĩrakuona mũrĩ aingĩ mũno kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mwas wa Mũgĩ, asante sana. Karagitagwo Nyandarua, mũndũ gwĩtwo Reverend Tabi Njoroge nĩwe ũgũkorwo agĩtũnengereria kiugo ithaa rĩrĩa rĩngĩ. Reverend Tabi kana Apostle Tabi nĩ ũkorwo eharĩrĩirie nĩgetha tũnengererie kiugo kĩrĩa aharĩrĩirie. No mbere ithaa rĩrĩa mbere twĩna Mũnjenzi ũrĩa ũkaga haha na akaria ciugo igĩrĩ ithatũ na ho agakiugo ciugo ciria we
we mwanake we muthuri no wego no kihuraga biashara ukenda Ngai uguo ni tukorwo tukihinguriro ithaa riri ni muraithe witu witagwo Evangelist Amos wa Top Care. Haya mundu gwitwo Mushai Njoroge, asante sana kuma Zabezi. Mundu gwitwo Tabi wakija kwa mitamboni sana. Min Julius wakija Dagureti guothe akirio Kameme TV muthigi wa ruriri, asante sana ni tondu wore muranyandikira message go kwa Kameme TV muthigi wa ruriri. Haya ndiramenyithio sikihanda haria thaa ithano twina muhotani ukorwo kiamukira besha kama kawaida na urahihinya *420# urahihinya *420# ugathi haria box ithathatu ukahihinya imwe na wahihinya imwe ugakora besha ci hau ni ukora 300 kana 200 kana ukore ciringi 100 ona kana ukore ciringi 80 kana 70 nani Martin wa Janet gukuhurira thimu nguri kana besha cio no wacinyita cash na oho nguri we mwena uriku hihinya *420# box ithathatu wekire 50 kana 100 kana 200 kana 1000 kuringana na hinya waku uria uhana. Guku ni Kameme TV muthigi wa ruriri, mundu gwitwo Daudi ndirenda ujikiririe my brothers, mundu gwitwo Rea Kamau kuma mwena wa kure gwitagwo UK. Asante sana Rea Kamau na kuona sana na ugakijira geithie timu ino yothe na nima haria tumite ni mahoya na haria turathie no mahoya ciaridi wa kanitha wa IPCK wakija uko mitamboni sana. Mundu gwitagwo Herodia wakijira uko mitamboni sana geithiria ashirika othe a kanitha wa IPCK na ndiramedithiria thiguku njega na muno gukorwo mari mashabiki matabarira ino ya kigosho. Ndirenda wambe wikire skiza ya rwimbo mundu gwitwo Lois Mwengi agutariria rwitagwo ni ngwenda gutwarana nawe wewe hau uguo utari wekira rwimbo rumwako wothe na thimu winayo na ni umenyitite na guoko gwaku riu ndirenda uhihinye ndemweno uhihinye *811*49# ni ngwenda uhihinye thimu yaku uhihinye *811*49# weka uguo hena message iguka thiini wa thimu-ini yaku. Message ujikiria thaa ici ujikiri kwi namba ya 0723328846 na wewe mundu gwitwo Lois ena credit egukura kimwikirira ni tondu wa thiguku mwerekera wako ndumonererie tucokererie na rwimbo na kiugo gia gutuhingurira tabarira ino ithaa riri ya mbere. Kwigwatira ni ngwenda gutwarana nawe ta skiza tune yaku hihinya *811*49# ni *811*49#. Unaria magero mengi Asante sana. Guku ni Kameme TV muthigi wa ruriri, turathi na mbere na kugosha Ngai Friday kwambiriria thaa 4 o nginya cihande thaa 7 ndukagerie guconga ni kigosho na kiugo kia Ngai hapa na pale tondu ngwiraga ni kanitha munene muno wiroragira kuma riria Januari na riu thaa ici twi December. Ucio ni Ngai ututongoretie na tutongoretwo ni kiugo giake na tugatongorio ni mahoya na tukanyitwo guoko ni Mwathani nikio tutangihotekeka na nikio tutagakua ngoro ni kumugosha na nikio tabarira ino urimionaga injeru oro muthenya tondu horo wa Ngai weruhaga oro muthenya nikio twina mundu gwitwo Evangelist Amos Karoli. Karibu sana my brother. Asante sana. Kuhana atia? Ni kwega muno Martin Janet. Thengio muno ni undu wa kunyita ugeni. Kure waima watiga kuhana atia? Kure ndauma ni kwega. Na we smart. Asante sana. Kagoro diga kanduki negere wakirikania nako muthuri no gwiraga wona indo iria njega wakinjikiria. Noguo. Tuma mitambo-ini ni tukwaraniria. Asante sana. Ni njui ndungiaga kiugo gia gutuhingurira tabarira ino. Kiugo ndingiaga. Aha. Ni tondu Ngai ni akindathimite na uhoro wa gukiaria kiugo giake. Yes. Na akandathima nginya na uhoro wa kuruta biashara. Sure. Ndatinda kuria mwena wa Ruiru. Kuria ngirutagira wira. Wow. Haria Greek Towers. Niho ndagitinda. Ni nguceragira na nganywa gacai muno. Asante sana. Na ngakora andu ega marutaga wira ku. Wabici cianyu ni ikoragwo ci njega mugeka wa ready. Ma director manyu. Yes. Kwambirwo ni muthe tumwitaga
tumwita Peter Gicuki. Peter Gicuki. Ucio ni my father. Your father. Tugathihe kaburatha kehowe. James Macharia. James Macharia na ndio ni haribu jina tengeneza mwili. Riu muthuri ucio gwitwo James Macharia na twamaniririe nake atari na haribu jina. Na riu ni anenehire. Ona we ndukiri hau. Riu karibu sana. Asante. Na gwita toto twarananite nawe kuma kuma January. Tabarire ino ni ukoretwo menyitireire. Na we umwe ware wendete kigoco. We umwe ware utuhoyagira. Ndungiaga kiugo ungiariria mundu wi haria ona muthuri wi haria. Ni undu tukiingira mwaka wa 2026. Karibu. Asante sana Martin Janet. Ni undu wa kuhe that opportunity. Njuke guku gwa Kameme TV. Umuthi ndinoka kwaria biashara. Ndi mitambo ine njaragia biashara. Niguo. Ndoka kwaria uhoro wa kiugo kia Ngai. Abari twajitagwo Amos Karuri. Na ndi muhonoku Jesu ni mwathani. Ngai ni anjikite wega na akamenyerera mwaka ucio wothe ndina ngatho nyingi kwi Ngai ni tondu kuma hindi ria mwaka ucio wambiriirie Ngai ni aturanite hamwe nanie kiugo giake ni kindongoretie na gikanyonia njira ni tondu kiugo kia Ngai gikoragwo kiri utheri na ni gikoragwo kiri muoyo. Biblia yugite to mugate wiki ungituria mundu muoyo no kiugo o giothe kiumite kanua-ini ka Ngai no giguturie muoyo. Kindu kiria giatuma tume January na tukinye December ni ti undu wa maundu maingi kuri andu aria mehokete Ngai ri ni undu wa kiugo giake tu. Mwathani agocwo. Koguo ni wega tuthie na mbere agwikirira kiugo kia Ngai gukiiga mbere gigatutongoria gigatumurikira gigatuhe njira thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Tondu ngirikireria ndahota kwaga kuona opportunity ya kugeithania ndenda ngeithie my mom, my dad na my sister wetagwo Mary na all my brothers mambiririo ni Gicuki na Kahiga na Buthia. Ni ndamageithia muno ni njui ni maranjirorera me kuria mucii. Ngai amurathime muno na mwike wega. Na mamu wanyu ni ndakugwetwo na ritwa nigetha itura riu rucio akero ndirakuiguire ukigeithio na ritwa ni muruguo. Mami etagwo Feris Wajiko. Feris Wajiko na ni ndimwendete muno. Akinjirorera ni undu wa gukindera tondu ni akinyitirire nginya hau nginya my dad nginya gwitwika mentor wakwa in business. Ngai amurathime na mwike wega. Asante. Umuthi ndirenda kwaria kiugo kinini kigie gutua matua. Mwathani agocwo. Ni tondu hindi ria tuturaga guku thi tuturagio ni gutua matua. Ni itua tutuire umuthi ni tuguka guku na ni tungituire itua ringi na tuge hihi tuguthie kundu kungi. Mwathani agocwo. Njuge atiriri matua maria tutuaga ri nimo matukinyagia kana nimo matumaga tuhane uria tuhana. Matua maria twatuire January nimo matumite tukorwo ha muthenya uyu wa muthi. Matua maria turatuire ira oko ni turatuire ni tukumagara tuthikura ihu tutingiukire guku. Mwathani agocwo. No ndirenda kwaria uhoro wa gutua matua thiini wa Ngai. Mwathani agocwo. Njuge atiriri hindi ria mundu arenda gutua matua kuringana na Ngai ri kana kuringana na uria Ngai angienda ri. Mwathani agocwo. Ringi ni hakoragwo na uritu ringi ni onaga atiriri itua riri hihi andu makuga atia teko hihi andu makuga atia ingithie na njira eno kana ndangathe musimamo uyu ri guguikara atia. Mwathani agocwo. Na ndirenda tuthome thiini wa ibuku aria Joshua hindi imwe Joshua ari ahiro. Mwathani agocwo. Joshua ni mundu warwite mbara. Joshua ari mundu Ngai atongoretie atongorie ciana cia Israeli. Ni wahandeirwo over ni Musa ciana cia Israeli. Na Biblia ikauga atiriri hagikinya handu akiona andu ta mataramenya Ngai uria magirire ni gukorwo magitungata. Mwathani agocwo. Ukithoma thiini wa Joshua 24 guthoma muhari wa 14 na wa 15. Mwathani agocwo. Joshua akira andu a Israeli atiriri ni ameraga atiriri Ngai ni arutire maithe manyu murima uria wa ruwi kuria mahoyaga Ngai ingi kuria matungataga Ngai ingi. Mwathani agocwo. Biblia ikauga atiriri guthoma na githungu no ngutaura. Biblia ikauga atiriri now therefore fear the Lord and serve him sincerity and in truth and put away gods which your fathers served on the other side of the river and in Egypt serve the Lord. And if it seems evil to you to serve the Lord, choose for yourself this day whom you will serve, whether the gods which your fathers served that were on the other side of the river, or the gods of the Amorites in whose land you dwell.
But as for me and my house, more than Yagosho, Amen. We will serve the Lord. Joshua akiuga thutha wa kwira Isiraeli atiriri umuthe thurai Ngai uria murenda gutungata either ni Ngai uria watungatagwo ni maithe manyu mukira uria wa rui kana ni Ngai wa Amori wa kuria riu muri mwathani agocwo nowe Joshua atagwiciria andu acio makumuhea njeri atari areciria andu aya mariuga atia akiuga nie na nyumba yakwa tugutungata Ngai mwathani agocwo haleluya he matua mangi ubataraga gutua utagwiciria ucio ngi akuga atia Joshua niwe wambiriirie kuga akimera ngikoni kurituko gutungata Ngai uyu angiko mutirona kwagiriire ri nie na nyumba yakwa ithuĩ nĩ tũgũtungata Ngai mwathani agocwo nĩ wega gũtuaga matua kũringana na ũrĩa ngoro yaku ĩraigua kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo mwathani agocwo nĩ wega gũtua matua kũringana na ũrĩa wendi wa Ngai Yohana mwathani agocwo nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Joshua anĩrĩire ũguo ndetereire andũ aya angĩ mauge atĩrĩrĩ ithuĩ no tũgũtungata Ngai ũrĩa watũrutire Misiri we augire niĩ na nyũmba yakwa tũgũtungatĩra Ngai mwathani agocwo na he ũndũ gũkoragwo kũhana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ angĩtua matua ma gũtungata Ngai hĩndĩ ĩrĩa mũndũ angĩkinyũkia ikinya rĩa gũtungata Ngai rĩngĩ kũringana na thĩ ũrĩa ĩhana na ũrĩa rĩngĩ maũndũ maikarĩte nĩ kuonekaga arĩ ũrimũ mwathani agocwo Biblia thĩinĩ wa Corinthians in the book of Corinthians in the book of Corinthians you get atirire ndigũthoma nĩ ũndũ wa time mũndũ nĩ agwĩthomera atĩ ũhoro wa mũtharaba nĩ wonekaga arĩ ũrimũ mwathani agocwo kũrĩ andũ mangĩona nĩ wahonoka mone nĩ ũrimũ kũrĩ andũ mangĩona nĩ watua itua rĩa kũrũmĩrĩra Ngai mone nĩ weka ũrimũ mwathani agocwo he mũndũ ũngĩona ta ihinda rĩrĩ tũragĩ celebrate Christmas rĩngĩ nĩ wona ya ikinya rĩa kũnyitĩrĩra mũndũ wĩna thĩna mũndũ rĩngĩ ũikarĩte kaũndũ gatarĩ kega o rĩngĩ kwĩ mũndũ ũngĩona andũ no kũgia magiaga mwathani agocwo no mũndũ ũrĩa ũngĩenda gwĩka ũrĩa Ngai angĩenda rĩ no oneke teka ũrimũ mwathani agocwo no kũringana na Ngai Ngai nĩ ekĩrĩte right mũndũ ũcio Ngai nĩ amũrathimĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo njũkire gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ kaba ũngĩtĩkĩra gũtua itua rĩaku rĩrĩa rĩa gũkenia Ngai ona angĩkorwo andũ arĩa angĩ magerete njĩra ĩno othe ona angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũretĩkĩra kwaria cia Ngai gũtirĩ mũndũ ũretĩkĩra gũtungata Ngai we uga niĩ hakwa itakwenda kũmenya andũ aya angĩ ũrĩa mekuga niĩ ngũtungatĩra Ngai ngwĩka wendi wa Ngai ngwathĩkĩra mũgambo wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Paulo akiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma atĩ I am not ashamed of the gospel of Christ atĩ ndaconokagĩra injiri mwathani agocwo ndaiguaga ta ngĩtiga kwaria ũhoro wa injiri Biblia yugaga for it alone it is the power of God at work atĩ nĩ hinya wa Ngai ũkĩruta wĩra atĩ ndeto ĩno ya kũhonoka rĩ nĩ hinya wa Ngai ũkĩruta wĩra to ndeto ya kawaida nĩkĩo Paulo atamĩconokagĩra mwathani agocwo ndũgaconokere itua rĩrĩa ũtuĩte thĩinĩ wa Ngai ndũgaconokere mũgambo ũcio ũrathĩkĩra wa Ngai nĩ kaba ũngiuga ta Joshua ona andũ arĩa angĩ matarĩ mararia uge niĩ na nyũmba yakwa niĩ nĩ ndarũgama na magũrũ niĩ ngũtungata Ngai niĩ ndigũthikĩrĩria andũ ũrĩa marauga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai amũrathime na mwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere gũtua matua mega ma gũkenia Ngai hĩndĩ ĩno ya thigũkũ nĩ wega ũngĩtua itua rĩa gwĩka mũndũ wega rĩa gwathĩkĩra Ngai rĩa gũ celebrate Christmas ũrĩa kwagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nake Ngai nĩ agũkũrathima Ngai nĩ atũteithie kũrũgama na magũrũ maitũ tũtue matua ma kũmwathĩkĩra kũmũtungata na kũmũtũũrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndĩrenda tũhoe no nĩ ngũgweta namba yakwa ya thimũ nĩguo mũndũ ũngĩenda kũnginyĩra nĩ 0708 000 999 andĩka namba ĩyo 0708 000 999 na ũngĩnjetha kũrĩa mtandao-inĩ njĩtagwo Amos Karori Mũburi in all social media platforms TikTok, Instagram, Twitter na Facebook guothe ũkũnyona at Amos Karori Mũburi
na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rekei tũhoe na tũcokerie Ngai ngatho. Mwathani nĩ twakwambarĩra na twakũgoca nĩ ũndũ nĩ warĩtie na ithuĩ Mwathani. Thengio Ngai nĩ tondũ wa tabarĩra ĩno ya gũkũ kwa Kameme TV ya kũgoca Ngai. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ maheanĩte opportunity ya kiugo gĩaku kĩario. Nĩ tũrakwambarĩra na tũgakũgoca. Thengio Ngai nĩ tondũ nĩ watwĩra tũtuage matua marĩa mega, tũrũgamage na magũrũ maitũ, tũgwathĩkagĩre tũtuĩte itua thĩinĩ wa mwaka rĩu tũtigĩtie anga ndukũ 10. Yes. Hoya Ngai no tue matua. Yes. Na matua marĩa ũgũtua na wĩra Mwathani, matua marĩa ngũtua matuĩke ma gũteithia, matuĩke ma kũndongoria na matuĩke ma kũnyita guoko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hena mũndũ wĩtagwo Kagũra Triza ekũrĩa Nyanyukie nĩ akenio nĩ kiugo kĩu gĩaku. Mũndũ gwĩtwo Karo Gĩcũhĩ ekũrĩa Kaburugi nĩ akenio mũno mũno nĩ kiugo kĩu. Mũndũ gwĩtwo Rea Waithĩra, asante sana. Mũndũ gwĩtwo Masha wa Kĩgoco from Utawara, ũranjĩra Utawara guothe no kĩgoco na rwĩmbo, no kĩgoco na rwĩmbo. Gũkũ nĩ Kameme TV, mũthingi wa rũrĩrĩ, tũkagoca Ngai. Ucio etagwo Evangelist Amos Karori ũrĩa watũhingũrĩra kiugo kĩega mũno gĩa gũtua matua. Na ndikiũĩ ithaa rĩrĩ rĩngĩ nake Apostle Tabi Njoroge egũka gũtwĩra atĩa ũmũthĩ. Ĩno nĩ kesha ya kĩrathimo mũno, kesha njega mũno, Friday ya mũico mwaka ũyũ, nĩyo Friday ya mũico mũno mwaka ũyũ wa 2025. Ũguo goca Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ atũmĩte wone Friday ya mwaka ũyũ, Ngai nĩ atũmĩte wone kĩgoco gĩkĩ kĩa mwaka ũyũ, nĩ tondũ kũrĩ na andũ aingĩ mũno marĩ na matanya ma kuona mwaka ũyũ, ona kũrĩ na andũ aingĩ mũno marĩ na matanya. Mweri ici nĩ andĩkĩte nginya diary-inĩ, ndiũ kana kwanyu nĩ kwarĩ na kalenda, wathiaga harĩa na bairo ũgakururĩra ukaiga mweri na mũno cia campaign. Ndiũ kana kwanyu cio na korwo kuo mũndũ agakorwo na kalenda iria cikoragwo na cihũrĩtwo kĩama gĩa PNU, kĩama kĩa Jubilee, kĩama kĩa UDA, TNA, kana ateti othe magekĩrwo. Kwanja hĩndĩ ndakoretwo hĩndĩ ya Moi na Kenyatta, rĩu gwitũ ona Kenyatta nĩ yarĩ ambura Ken White, rĩu ona gĩbico ũguo gacoka haikũrũ kona Saitoti arĩa mathire tene. Yani mabica ta macio nĩ matũire nginya thaa ici kwĩ mũthuri ugaga ĩyo kalenda mũtikaneheria. Mwaigua ĩno kalenda ndaheirwo hĩndĩ ya Matiba, ĩno kalenda ndaheirwo hĩndĩ ya Moi, hĩndĩ ĩrĩa arĩ wathani-inĩ. ĩno mũgĩkeheria. Rĩu tũragakururaga ũguo nginya rĩrĩa ihũrire. Rĩu ningĩ kwĩna ingĩ na ingĩ cikaiganĩrĩrwo, ũgakora o kalenda o mwaka. Ndikikana no gwitũ kwari na maũndũ mau, kana kwanyu nĩ kwarĩ? We kwanyu nĩ kwarĩ kalenda icio nyingĩ ciganagĩrĩrwo, ũkona mwaka wa 2013, rĩu kwanja mwaka wa 20 etagwo kĩ 2013. Ũrona kalenda ya 2013 we ya TNA ciganagĩrĩrwo ũguo, ũgakora cigire gĩkundi irio ho na thaa ici. Rĩu kũrĩ na mũndũ wekĩrire diary akiuga mwaka wa 2025 mweri 19 harĩ ũndũ ũngeka na tamaka amwe nĩ mahingĩirio na kũrĩ nangĩ matahingĩirio. Rĩu we ũhingĩirio na we wonete tabarĩra ĩno, na we ũkoretwo na ithuĩ mĩaka ĩrĩa yothe tũkoretwo twĩ haha tũkĩgoca Ngai. Niĩ nĩ ngocaga Ngai nĩ tondũ kuma Januari nama Ngai witũ ndarĩ atũma mũmero wakwa ati gũtuĩke ndigũka. Ũcio akĩrĩ we Ngai tũgũtũrĩra, ati gũtirĩ tũtarĩ twarũgama haha tũgoce Ngai tũmũkumie. Nĩ tondũ tũkumagia Ngai, tondũ korwo nĩ mũndũ twaragia ciake. Nĩ korwo nĩ mũndũ ũhoro ũngĩathirire tene, ũngĩathirire tene, korwo tũkaga gwĩka mũndũ campaign haha. No tondũ twĩkagĩra Ngai we wiki, nĩkĩo nginya mũthenya nginya Friday ya mweri wa 2026 tũgakorwo tũrĩ haha. Okorwo gwakorwo Friday oteno tũgakorwo haha na buru base etagwo buru gwĩtwo coro wa base wayo yaku ĩna kaũndũ ĩratindekĩra ya kuru na gũkũ thĩinĩ ũguo nĩ ũkũmĩrora wega. Asante sana. Ndĩrenda nyambe njikĩrio mũhotani ũrĩa tũkĩrĩ nake ithaa rĩrĩ rĩa mbere, nĩgetha tũrũge ithaa na tũkĩrũga ithaa tũgũthe kĩgoco kĩa nyĩmbo igĩrĩ ithatũ, nake Apostle Tambi akorwo agĩkuhĩrĩria haha atwarĩrie kiugo kĩrĩa Ngai witũ amũteithĩtie. Tũkũhinyaga star 420 hash wako wĩna box ithathatũ. Aiko kwĩna mũhotani ũrĩa wamũkĩrĩte mbeca no tũmenyithio haha, akorwo ndakĩnyitĩte mbeca
idari ringi na onjethane nake kadaika icio ingi tukwina rwimbo rumwe Mwangi tuine rumwe uguo tucoke twethe na muhotani so uguo ri tukuhinya *420# haria box ni ithathatu hari box ithathatu ukorwo ugikira 50 kana 1000 kana 200 kana 500 maundu makorwo mari mega nie Martin wa Janet gikunengereria mbeca icio kwanja muno tukiroka Kirithimathi tondu wiki ni wengi ni Kirithimathi na maundu makorwo mari mega guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri ni tondu Ngai witu riria oka thiini witu maundu ni mekaga maundu mega na maundu ni magiraga uguo ria twagoca Ngai ria twamwambararia ria twamwira ni agiriire ria twamwira amukira ugoci Mwathani ni tondu wa kurikia mwaka wega ria twamwira Mwathani uroinirwo Jesu uroinirwo ni tuiguaga wega muno na tukamukumia na tukamwambararia tondu akoragwo ari Ngai so maundu ni mega muno guko gwa Kameme TV muthigi wa ruriri kuhiriria twambararie Ngai tumukumie na tumwire ni agiriire aroinirwo Jesu Onokani oyo munene oyo niwe atie ngoro cidwaria maturaga thi onokani oyo munene oyo niwe atie ngoro cidwaria maturaga thi Kihingura ibuku ria gitawa kuhingura aroinirwo Jesu aroinirwo Jesu tumukumie tumugoce aroinirwo Jesu aroinirwo Jesu tumukumie tumugoce umuthi niekite maundu makuhegania ona maundu mariekite umuthi niekite maundu makuhegania aroinirwo Jesu aroinirwo Jesu tumukumie tumugoce aroinirwo Jesu aroinirwo Jesu tumukumie tumugoce good Yedeo ya tene kwaruta igongona ria njino niguo mundu etikirike Yedeo ya tene kwaruta igongona ria njino niguo mundu etikirike aroinirwo Jesu aroinirwo Jesu tumukumie tumugoce aroinirwo Jesu aroinirwo Jesu tumukumie tumugoce Agora ni ukwenda yukele Jesu ndera witakuririria kuonokia agora ni ukwenda yukele Jesu ndera witakuririria kuonokia aroinirwo Jesu aroinirwo Jesu tumukumie tumugoce aroinirwo Jesu aroinirwo Jesu tumukumie tumugoce Hallelujah. Asante sana. Asante sana. Asante. Wes.
uguo niguo tugakorwo tukiina haria TRM kuma mweri 29 mweri 30 mweri 31 na mweri 1 mweri 2 mweri 3 mweri 4 uguo aikari a TRM tugatungana hau kanitha wa synagogue kuria tukunyititwo geri ni Apostle cia Njenga tugakorwo na crusade nene muno uguo haririria twaraba turikie Sunday na Kameme TV tukiraga mwathani wega ni tondu wa mwaka mugima mwathani gutumenyerera riu ri ndira gwetha muhotani uria twinake wa ithaa ria mbere tukuhinyaga *420# box ithathatu wekira 50 ugakora hena ngiri 300 2 3 5 kana ngiri hau hena mbeca nyingi muno thiini wa box nicio. Alex wa Njohi Muriuki akora igana ria 20. Alex Halo. Hana ati Alex. Kwega muno. Guku ni Kameme TV muthigi wa ruriji tago Martin wa Janet box wa hinya na bacigana. Box da hinya na bayire. Wakora mbeca cigana? Abayire ya hejiri igana ria 70. Haiya wiku. Daici de mwena wa Murang'a tondu gwitu gwitagwo Gatanga ya muhuro ya Kianda. Gatanga. Riu gwitu ni mwena wa Kangema. Kangema ni ndakuona kuria ngui ciarengagwo muting'oe. Thank you my brother. Mbeca cio ni ciaku twakunengera. Ndiakiuga ni wega muno murathimwo muno. Asante. Aya, guku ni Kameme TV muthigi wa ruriri ni no igwa roici ni amakaigwa Kangema kwa ena ngui ciarengagwo miting'oe ni muthungu wa cirekaga ni njui history ya bururi riu nyue hoya yuhoro tuthie break ni kuriga ta ui Samine ke oi no Kangema ni ciarengagwo muting'oe no ni muthungu wetagwo etagwo waki Waitina tuthie Kameme TV. Angikorwo ni urenda guthondeka nginyagia ciringi 100,000 hau thimu-ini yaku riu wina njira ya raithi muno urahihinya *420# ugacagura box imwe kuma 1 nginya 6 ikira gatagati ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000 ucoke wikire M-Pesa pin yaku o ringi hihinya *420# ucagure box imwe kuma 1 nginya 6 wikire 100,000 modo ndugathake na kamenyeri muthako uyu timwitikirie kuri andu athia miaka 18 ni muhitukie ni BCLB license number PL 0001172. Jamii piwa Mwea Pishori Rice niguo mucere uria wihotanire na waruo urekanagia kamwe naguo mutarariko ni mwega muno. Oh yes, no akeiguira na riu ndeto yagereire haha thogora wa Jamii Pishori Rice ni uguthetwo ithano wa Naivas supermarket ciothe haria bagiti ya kiro imwe urenderio 250 handu ha 300, 2 kg ukenderio 490 handu ha 590, muhuko wa 5 kg ukenderio 999 ukahonokia 450. Igira Naivas yo hakuhe nawe kana ungienda kwendia Jamii Pishori Rice na wholesale uhure 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Ngoro yakwa ni gukwambararia ikugocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ugituma nduike muira wa utonga waku. Ni thengio ni maria unjikagira ona nguhitiirie no uthiaga na mbere na kundathima na nikio ndoiga ngoro yakwa iguture thererukite igucokagiria ngatho ni maria unjikagira. Rugambi ruru rwa ngoro yakwa ruthondeketwo rutuike wira kuri andu aria marakuhurira riria marakuhurira magathikiriria mawiko maria Ngai agwikire. Kwigwatira skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wigwatira skiza tune ngoro yakwa tarugambi thimu-ini yaku umuthi ukeni aria othe marakuhurira thimu *811
487. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Ladies and gentlemen, Waziri Super Cup is back as Waziri 1X Cup, and it's not just football, rugby and basketball too. Football qualifiers: Kitale done, Webuye done, Kakamega done, and Eldoret done. Round of 16, quarters, semis. Here we come from the 16th to the 27th of December. Sasa ni tiki taka. Who will be crowned winner? See you there. Burdan Kamili, Burdan Satima. Brought to you by the sponsors and partners. Powered by MediaMax. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 o hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya *420# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000, ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya *420# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6, wĩkĩre 100,000 modo. Ndũgathake na kamenyeri. Mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ a thĩ ya mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 0001172. Augaga ndogo nĩ makinya. Ndogo itu nawe mwiroreri wa Kameme TV niyo tuhotithĩtie gukinyukia tugakinyia ihinda rĩngĩ rĩa mambura ma thigũkũ. Kuma gũkũ gwa Kameme TV niĩ Ngina wa Wandurwa ngakwendithiria mambura mega ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ wĩihũirwo nĩ irathimo cia Ngai. Hallelujah. Ni Kameme. Furaite. Gai. Uliokago mwana ni mwira mbele. Agomaria kuria mumagita hiye. Nea mbele inetene. Alekora mwana ni Jesu tario. Nyanga mono. Nako. Kere anduothe. Ate. Sware mwa. Nea oiga tusema miagari. Hiye nyanga mono. Kere anduothe. Ate. Sware mwa. Nea oiga tusema miagari. Thuri magithi turaria mao Swake maimere akimoria tiri Athuri ane ore kumokaria Nimatia menyaga ni mwathani Jesu Nga mono Kere anduothe Sware moyo Nea oiga tusema miagari. Nga mono Kere anduothe Sware moyo Nea oiga tusema miagari.
mwega ngoro ikĩagĩa ĩmakinya itiga ndĩro makĩra Jesũ nĩwe horaga rĩenda ithuĩ gũkũ gwitũ ndekera mũno ũkere andũ othe Jesũ arĩ muoyo oiga tũcemanie hariri ndekera mũno ũkere andũ othe Jesũ arĩ muoyo oiga tũcemanie hariri nĩguo Corino Aduri magithi turayama Jesũ akĩmaimĩrĩra akĩmoria atĩrĩ Aduri andũ ũhoro ũrĩkũ mũkwaria na matiamenya nĩ Mwathani Jesũ nyaka mũno ũkere andũ othe Jesũ arĩ muoyo na nĩoiga tũcemanie hariri nyakera mũno ũkere andũ othe Jesũ arĩ muoyo na nĩoiga tũcemanie hariri ũcio Ngai wa kĩgoco ũrioka kwĩ Mwathani mũira mbere etagwo Maria Mbũria Mũmagidali nĩathie mbere-inĩ tene agĩkora Mwathani Jesũ ndarĩ ho mũno ũkere andũ othe Jesũ arĩ muoyo na nĩoiga tũcemanie hariri ũkere andũ othe Jesũ arĩ muoyo na nĩoiga tũcemanie hariri Ngito ya Yesu sasa. Dokana otaitora nireinana nyaminawe niriama tumangeire ukiugate nukomani oye makirera mwana dioke maonokia odie makirera asio makirera que manokia wewe ekameme iruara kwa derumeru anamudo tiganeirio yetaguthaitha Ngai wakwa wejokia waku mae na gĩkeno njiguĩra jokia gwaku Ngai wakwa na gĩkeno etagwo Sami wa Gĩthomo ũka nĩnjũĩ wĩra mũingĩ wanaruta nĩ ũndũ wakwa gĩgacanarithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire njiguĩra tha jokia gwaku Ngai na gĩkeno njiguĩra tha jokia gwaku Ngai na gĩkeno Yeruaro kwa
Jiguerada, jiguerada, ujoke waku na gĩkeno. Jiguerada, jiguerada, ujoke waku na gĩkeno. Nĩmura ide ya kũgoca Ngai. Mũica mwaka ũyũ nĩkĩo tũgũtũgeria Ngai tũmwambararia ya mweri 19 nĩgetha tũingĩre ndigi ya mũico. Ngai kaĩ nĩ Ngai wega ndingĩtie maitho na mbere yakwa ikonana rũĩ rũriku mũno na nĩ rwariĩ mũno rũtangĩringwo nĩ mũndũ ũtekuĩire mũrũ wa Ngai. Wũi rĩu niĩ ngwĩka atĩa? Aciari marĩo matingĩningia, arata marĩo matingĩningia, nĩ ndagethie mwaki-inĩ wakinya tene. Nĩguo baba Tondorane thina itũ akũringio nĩ ruo mũrĩmo muoyo egũtwake na tene na tene. Rĩu nĩngwĩka aciari marĩo matingĩningia, arata marĩo matingĩningia, nĩ ndagĩthiĩ mwaki-inĩ wakinya tene. Rĩrĩa kĩahoyaga ita rĩa maĩ mũrĩmo muoyo kũrĩ Lazaro nĩ mũkuru mũno nĩ ũtakĩringĩka. Rĩu niĩ ngwĩka atĩa? Aciari marĩo matingĩningia, arata marĩo matingĩningia, nĩ ndagĩthiĩ mwaki-inĩ wakinya tene. Kameinya igũrũ nake Saitani na njama ciake aconoka akĩmĩinia. Kweli mũndũ ndoĩ ti wega na tũire itoĩ na ndiũĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ. Saitani ena kwenga nĩguo kĩhiga gatwaro. Kweli mũndũ ndoĩ ti wega na tũire itoĩ na ndiũĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ.
Kim urajira kigosho kimatete kumatabiri Kim we mwana wa Mushadha asante sana mundu wetu John Mulani Kithumu kandaragua no Kameme TV mugenyi wa ruri thank you Mulani asante sana mundu wetu Diana Mike salimia sana wana kigosho thank you Diana asante sana mundu wetu Steven Muturi kumakoria Elisandai ndia bisa Muturi sana mundu wetu Bidan Washaro kigosho kuagira oka twende Odogo suo Benihika Oraiga hiyo ngita iko sawa sawa asante sana Odogo suo Jesse Gash kigosho kuagira Baneke ati ogekerina Bagare na idaro Norukerinde shama Baneke ati ogekerina Bagare na idaro Norukerinde shama Okaito mainera Oshiore igoro mono Kadore na inya Igoro na maina Okaito mainera Oshiore igoro mono Kadore na inya Igoro na maina Odogo tuwa Jeni Wachiko Wega kigosho nikega mono Jeni Wachiko asante sana Odogo tuwa MC Samueli Aitia asante sana Yozone Daudi Aideire kairwe Bogi yangu wasiake Siamwele ikyoka Yozone Daudi Aideire kairwe Bogi yangu wasiake Siamwele ikyoka Oito mwidere Aosiore igoro mono Kadore na inya Igoro ya maina Oito mwidere Aosiore igoro mono Kadore na inya Igoro ya maina Oka Twende
kaine enda igo ciothe Sabi Wonderama irio ciakwa iria ndeaga ema ya nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga irio ciakwa iria ndeaga ema ya nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga mũndũ gwĩtwo Joel Oi wa gĩthomo, asante sana best. Karimia best yangu Sami, asante sana. Thank you. Nikiata hozokeria wega waku mwathani nonenda kũgũtũmage wende mũno na kwĩguage ndigĩũta gũgũcokeria wega waku mwathani nonenda kũgũtũmage wende mũno na kwĩguage asante sana mũndũ gwĩtwo Peter Praise kĩgoco kwagĩra kũrĩa mwena wa Gĩthũrai asante sana Peter Praise asante sana wanagua nĩwewaĩse ũgiragia kwe ũngĩthengio hinya waku ingĩtindaga kamwe mwanagua nĩwewaĩse ũgiragia kwe ũngĩthengio hinya waku ingĩtindaga kamwe mũndũ gwĩtwo Sarah Jerry Salome Jerry thengio Salome Jerry wakĩnyangeithĩria bamĩrĩ ya Mwaũra yothe ũmera maikare Kameme-inĩ TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ matarĩ gũthengera Kameme thina bena kũndũmĩra message kũrĩa guothe mũratũma asante sana mũndũ gwĩtwo Zipora salimia Sami sana ũũ nĩ Zipora wa Pastor Mũgunyi asante sana thank you mũndũ gwĩtwo Maina Rivari kuma Ndũnyũ Njerũ no Kameme asante sana mũndũ gwĩtwo Ben Captain asante sana kĩgoco gĩkinyĩre ro hau mũndũ gwĩtwo ũrĩa Hamza Makandara guothe no Kameme asante sana katika kidogo mũndũ gwĩtwo Sami wa Tosmotos wahana atĩa Sami wa Tosmotos ũraja no kĩgoco ati ndani sana Kaburo waiga waigio nĩ stima twagĩrio nĩ mũndũ wĩtagwo Sastima wa Paints wa JCM thank you Sastima Paints wa JCM na Mojos na Jujis yako Jujis wa Mahogany kuma kũrĩa JCM ũraja no kĩgoco gũcika thank you Sami wa Tosmotos gĩtheria Jujis wa Mahogany kũrĩa bypass guothe na andũ a JCM guothe na mũndũ wĩtwo Sastima wa Paints asante sana twende Oka Atago Sami wa kĩgoco arĩ itharũ ũyũ Sami Wonderama mena Sami Wonderama nĩ Sami Oka asante sana mũndũ gwĩtwo Wangui wa Maina thank you mũndũ gwĩtwo Davis wambatha kũrĩa Kasarani guothe no Kameme aikaria Kasarani guothe Mwathani-nĩ gĩikaro yakwa kĩirige araikake marĩtwa ya kĩndaya ndikanae kwĩngwo nĩ iga kũgũrũ na gũtirĩ itũrĩkaguĩrĩria gĩkiga kĩgunyĩ-inĩ kĩarĩa wĩ hinya ena mũkaĩra ndakĩaga kũnjokeria oya nĩ ũkũhe o nĩwe ũigire ũguo ngoro yakwa kenaga na
Tajamuka asante sana. Merry Christmas. Asante. Yemoli mwa mobi tokodoka na utie kana mobi wago amaniama. Kana mobi wa modere kabodega. Yakana inyo yete kia motegi. Ika ke uninde kare ya. Yakana moka ira kia kocha. Ewa ndoko ane awiyo. Tiko kuma go. Sikiza wimbo. Sikiza wimbo. Oka. Nehega Sami. Asante. Gukinya cihande thaa mugwanja ndukagerie guthenga ni tondu haria ningi ithaa rira ringi moto sana wa kigoco kihana oro uguo kinya cihande thaa mugwanja guku ni Kameme TV muthigi wa Rwendona andu ingi muno me mitambo-ini ni ngumatambura ona ma Archbishop mundu gitwa Dr. Bishop JJ asante sana urajira uhurukitio gwaku nyumba na rwimbo rumatite kumata no gakindirikania mweri 31st mugakorwo mukirugiria kuria Mahiga Primary kuria mwena wa Kaha West kanitha wa Priesthood kuguothe nikuo magakorwo makirugiria mwaka. Asante sana na enda ko ndamwira Kameme TV Kameme FM Martin wa Janet na Badino kuma mweri 29 mweri 30 mweri 31 mweri 1 mweri 2 mweri 3 mweri 4 tugakorwo hare roundabout ya TRM Nairobi gatagati Nairobi koro-ini haria TRM nona TRM mucio munene witagwo TRM ukiamba tugithi Kasarani ugithi Githurai 45 ugithi Githurai 44 ugithie kuru gwitagwo Marurui area yothe kuria kwa mundu gwitwo Sami wa Tos Motors kuria kwa Judges haria bypass hau ha Judges hau uguo haria ha andu othe aria me haria bypass tugakorwo tugicemania hau o hwaini kwambiriria thaa 9 kuma mweri 29 o kwambiriria thaa 9 nginya cihande thaa 1 turikoragwo hau nginya mweri 4 nacio mweri 4 ni Sunday tukarikiria hau na Kameme TV muthigi wa ruriri ugoka na twaraba nigetha twire mwathaini wega mundu gwitwo Sami wa Tos Motors ni Ngai gutumenyerera mwaka mugima kumagara na gucoka kwaja mundu wothe wina ngari mundu wina tukutuku mundu wothe wina kibikibi mundu wothe nginya uthia maguru agoka hau
Tuoye moko maitu na iguru twire Mwathani wega kuria tunyitetwo geni ni kanitha wa synagogue kwa Apostle Teresia Njenga na uria umuthi aima na celebration ya miaka 30 na no kurathi na mbere uguo twaima haha mwaigua he mundu muhutu no ndimugire hau Kiambu tondu event iyo irathira kindu kenda na ndatiga yambiriria uguo irio ni nyingi uguo mukigera hau Kiambu road ri irio cihurite hau nundu wa Apostle Teresia Njenga. Haya ithaa riri na Apostle Tambi Njoroge na nigwendaga tuhe mugate wa muoyo tucoke tuigire kigoco-ini ni tondu ngwiraga haha ni rwimbo tu kiugo kia Ngai rwimbo tu kiugo kia Ngai na nguririkanie cikihanda haria thaa thita ni gukorwo ngithana muhotani wa keri kuri namba ino wewe hau wina ciringi 50 kana 100 kana 200 kana 500 kana 1000 no wihotanire ciringi 100 100 kana 150 kana 80 ona kana 100 ukihinya *420 hash ukihinya *420 ukore box ithathatu na cio box icio ithathatu waya gukora mbeca hau fari nie Martin wa Janet wira wakwa ni gukunengereria mbeca cikihanda thaa thita tukinengererio mugate wa muoyo ni ndungata ya Ngai igwitwo Apostle Tambi Njoroge kuma mwena wa Kayore Jackson kanitha mwega muno atuhujagiria hau na gona ukauka gaturathima na riu horera oro hau na thank you muno Evangelist Lucy Wangojili wakijira turi arathima na turi athaka no gakijira kigoco ni kiega muno asante sana. Alex wa Jamii Bishori hatiri thina Alex wa Jamii Bishori mwaka ni wainikirira ona kamucere no ni mwe mucere uratigia no wa Bishori wa Alex wa Jamii Bishori asante sana inyuothe mware mucere ucio ni mucere wina afya njega no gaikara uchanja mukite toguo hana niguo nengereirio haria kuria tumo hiki wa Apostle Teresia Njenga ndatigo nugite muno mucere wa Bishori kou na no gucokereria kuo tondu kwina event irathie na mbere na ndi ndona uhiki wa utuku reke ngwire utuku ni utuku muhiki aingirio themwe na nuthu gwiciria mundu witwo Pius Pianes ni urabatara wicirie muno ohoro wa mohiki ma muthenya reke turie cerehe nginya gukie tondu cerehe cia andu aya ngire irario utuku gwake ari hoi muragituthondekera cerehe mithenya kwanja mugekira kuma thaa 8 kinya thaa 9 andu makiru mainuke tariu cerehe yambiriria thaa ici kou reke ngwire andu ra me kou aini mahiga ma Ngai. Yes, mutungatiri Tambi Njoroge ni njui ni watucerera guku na wi murathime ndi murathime ni makwirigana kuma twiriganite haha menyereire wega na nikio ndakunyitwo geni ni tondu ndungiaga kiugo kia andu aya niguo riu ni hindi mambura maranunga niguo muno ni hindi twi mweri uria ubataraga kwaririo muno amen ni hindi twi mweri uria andu a Ngai marabatara gutongorio ni Ngai niguo muno riu ni njui tondu ya Apostle wi mundu utumagwo ni Ngai niguo kuri na andu marakurira kuma mwena wa America ithari ni hindi riu ni ithari ni guci ithari ni hindi riu ithari ni riri ni hindi ranjira rio kou na thaa ici makorwo me mitambo-ini muno karibu sana. Asante sana Martin. Yes. Nimeshukuru sana kwa kunita mahara hapa. Amen. Ngai akurathime na gwike wega. Amina. Na ni moina wega muno. Ni Ngai. Wewe taguara ini ri haria. Ni kuonaga roho giko. Gusika. Ni kuona ukiwa riba. Amen. Twacireka. Ndoka ringi thiini wa Kameme TV. Yes. Ni kwenda kwitha muthikiriria wothe uthikiriire utuku wa umuthi thiini wa mitambo-ini ya Kameme TV na Martin Janet House. Sure. Ndimugeithie muno. Geithie kanitha wakwa wothe wa Great Faith Vision Ministry. Amen. Nguku Nairobi na Thika kwa Pastor Muturi. Sure. Na andu aria othe matwiroreire. Sure. Na geithie kaito Grace tinoka na kwa muthi. Grace ndunatulehera umuthi. Nyobukite kidogo. Aiya uguo ngiraga na andu maromboka magicokaga Kenya. No ni agucokereria ica ikui. Ni aragitugeithia. Ni aratwirorera. Mitambo-ini muno. Mugeithie. Grace ndakugeithia muno. Mugeithirie kamera ino. Grace ndakugeithia muno. Na ni wageithio ni Martin. Yes. Na timu yothe ya band. Na giturehere kindu kuma ri. Nore kindu kuma kuri ori. Grace ukirugamaga haha. Karibu. Karibu sana.
Riu ndoka na kiugo kia Ngai utuku wa umuthi na njukaga na thimu imwe tu hinya wa kiugo kia Ngai. Ona umuthi ndoka na hinya wa kiugo kia Ngai ni tondu ndaigua niguo turahinga mwaka. Koguo ni uhoro mwega atia tukihinga mwaka muthenya wa umuthi thiini wa kigongona giki gia Kameme TV. Ni ngwenda kwa muthikiriria ni kuri hinya wa kiugo kia Ngai ona gutira makario hana atia no ni ate ni ukurikia wega tugithie kurikia mwaka uyu ni gukorwo no hotani na ni uguthi ukorwo kuri uthiikitwo kundu akwira thikiria mu umuthi no ni tuguthi ukorwo twakwaria hinya wa guthi ukorwo tutararikia mwaka uyu na tukirogia mwaka ngwira ni ukarogia uthi ukuritwo thiini wa ritwa ria Jesu. Na kwa maandiko manini muno o muhari umwe tu na mone thiini wa Isaia 6 muhari we mwe na kuone kware mundu wetagwo muthamaki Uzia na maandiko makauga atiriri o mwaka uria Uzia akuire noguo Isaia onire Ngai aikareire gete-ini kia unene. Hallelujah. Koguo ndakwaria hinya wa Ngai na hinya wa kiugo kia Ngai kurwa uthikiriirie mundu gwetwo Uzia Martin ari a strong king ari muthamaki wa hinya muingi muno na ni gwenda kwaria uhoro wa muthamaki na ira tukwaria uhoro wa muthamaki mundu gwetwa Uzia ari muthamaki koguo ni na hinya wake na hinya wa gukiria mundu koguo muthamaki ni ahingire mundu gwetwa Uzia na mundu gwetwa Isaia nigetha ndagathie na mbere na nikyo Isaia arauga atiriri o mwaka uria Uzia akuirere noguo ndonire Jehova ndirenda kwaria muthikirire uthikiriirie ati ona akorwo ni uthieketwo ona akorwo ni uturite we muthieke mundu gwetwa Isaia ndagire kuona Ngai tondu mwathani na mwehereirie Uzia. Yani amejeruka na muthi Ngai arotwehereria Uzia na ni horo muritu tondu mathiekaga andu Kagwera Martin twire mundu wa Ngai thina wa mundu ne mundu Uzia are mundu ona are muthamaki nake Isaia ndungata ya Ngai na ungithamaki wa kia Ngai maandiko ungikasta de wega mundu gwetwa Uzia are kasini ya mundu gwetwa Isaia. Aya uwo he andu makuhaniriirie ni mono first cousin ni ameta ni cousin no uyu we tukimenya Bwana sifiwe yakora moto ya uthikiriirie no kiria gia guthiekire na kiria thiaga nakio na kiria gia guthiekire na kiria mutindaga nakio koguo ndoka kwaria na koratha thiini wa hinya wa Ngai gutiramakania kani andu apare cianyu maguthiekire gutiramakania kani mwana wa tataguo kani mwana wa mamaguo wokire mbere yaku no ndoka gukwira utuko wa umuthi tugethia kurekia mwaka we urarogia we muthio kure yokorwo in Jesus name. Bwana sifiwe. Ni kuri andu mathieketwo mwaka uyu wothe mathieketwo mekereirwo bathia gwingirirwo Ngai na ngwira Martin mundu gwetwa Uzia ari mundu ngunda andu mabema muthamaki hinya muthamaki uhoti wake muno kuwa mundu uyu ni endaga oya authority ya utungata wa mundu gwetwa Isaia na authority ya utongoria koguo ni ahingagireria mundu wa Ngai mundu thieketwo ndata kuona mbere mundu thieketwo ndonekaga mundu thieketwo gutire mundu ngimwenda mundu thieketwo ona ngetinda kianirira ndari mundu ungimuigua. Oh my goodness tondu muthieke Ngai ni kuri wira wa mundu uthikiriirie wathiekirwo no ria wa uthiekire muriaga na keraji mwaka uyu tukira andu aku ni marathi ukorwo utungata waku ni urathi ukorwo waini waku ni uguthi ukorwo tukirekia mwaka uyu ngika research yakwa Martin niguo mundu gwetwo Uzia ari wa mbare ya kanetio muno thiini wa ibuku ria Ndarinya 15 mundu gwetwa Uzia thiini wa family-ini yao kana muhirega-ini wao oimeta thiini wa mbare yari njoru muno yetagwo mbare ya Kohathu mbare ya Kohathu na mbare ya Kohathu na mundu gwetwa Isaia mundu gwetwa Uzia aumeta thiini wa mbare ya Juda na mbare ya Juda ni ahutanetie na mbare ya Kohathu na mbare ya Kohathu ongithama kuma 15-20 ni meretwo matikana hutie indo cia kigongona na maitho mao mangigacuthiriria athenjeri Ngai
makihariria kuruta indo cia hema ya kigongona ni ithandũkũ rĩa maathani no gũkua makuaga. Jehova Bwana asifiwe. Amen. Ũtukũ wa mũthenya ndĩrenda kuga atĩa? Ngai aragũthengeria mbere ya kũhathu. Acio marogamire mbere yaku. Acio maugira ndũgakinyũkia. Acio maugira ndũkehanda. Acio matũraga makumĩte thutha. Ũtukũ wa ũmũthĩ ndĩrenda kũndikĩrĩra atĩ we acio marogama mbere yaku gũtiramakania kana mbere yao nĩ mbere ya igweta. Gũtiramakania mena mahinya marĩkũ. No ũndũ ũrĩa ngenagio nĩ Ngai tondũ wa hinya wa kiugo gĩake ona mekomera mahinya maigana atĩa Ngai auga nĩ ũgũthiĩ ũkũrũ mati nĩ ũgũthiĩ ũkũrũ. Andũ matikorogia mwaka marĩ athiĩke. Andũ matikorogia mwaka makereraga. Ndoka twaria hinya wa kiugo gĩkĩ atĩ we ndũkorogia mwaka ũgĩcayaga. Ndũkorogia mwaka na mũrimũ ũcio. Ndũkorogia mwaka na ruo rũu. Ndũkorogia mwaka na maithori. No nĩ ũkarogia mwaka ũhotanĩte na wonete ũtheri wa Ngai. Isaia akiuga mwaka ũcio noguo ndonire Ngai. Usiakuire. Ndoka ngorathĩra mũndũ wa Ngai mwaka ũyũ nĩ ũkuona Ngai. Gũtiramaka thikũ citigarĩte no na ũtukũ wa ũmũthĩ Uzia no eherio. No eherio. Ũtukũ wa ũmũthĩ Uzia no athengio. Rũciũ Uzia no athengio. We wone ũtheri wa Ngai. Andũ a matini matingĩona ũtheri wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa mathiĩkĩtwo. Matiwonaga ma. Hallelujah. Arauga bakauga atĩrĩrĩ ngĩona Mwathani aikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Hallelujah. Amen. Nĩ andũ aingĩ mũno magete kuona Ngai. Ndwagete kuona Ngai tondũ rĩ kĩho. Ndwagete kuona Ngai tondũ rutaga wĩra. Ndwagete kuona Ngai tondũ ũkĩraga. No nĩ areke Uzia kĩarũgamire gĩkiuga handũ gakĩra kĩa mbarĩ ya Kohathu. Hey. Praise be to God. Amen. Mbarĩ ya Kohathu. Mbarĩ ya Uzia yothe. Ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai angĩroma thengia mbere yaku. Angĩroma thengia mbere ũtungata waku. Matina kũrĩa ndungata nyingĩ na iria kĩonekire na iria mũgambo no itingĩigua kana ciathiĩkirwo nĩ mbarĩ ya Kohathu. Ya Kohathu. Mbarĩ ya Kohathu. Maandĩko mũgatĩre mwari wa night watwende atĩ nake Mwathani akĩra mũndũ ũgwĩtwo Harũni na mbarĩ ya Kohathu ĩgĩkaingĩra athĩnjĩri makĩharĩrĩria nigetha marute indo cia kĩgongona cia marute indo cia iria theru hema-inĩ no gũkua magakua. Mbarĩ ĩyo matire kore bare nume etabatie nginya kwareria ndungata cia Ngai na kore bare nume etabatie nginya kwareria andũ amatungataga Ngai. My goodness. Ndio katwaria oro cio na njĩra ndikĩru mũno ti andũ othe mahetwo rũtha nginya rwa gũcothereria indo iria theru cia hekaru. Tero the mahetwo rũtha rwa kuorotaga andũ a Ngai. Tero the mahetwo rũtha rwa kũmagiragĩrĩria mone Ngai. Jehova. Mũndũ ũgwĩtwo Isaia ndangĩahunjirie Ngai nĩ ũrĩa atũrĩte ikerwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uzia na arĩ kasini yake no nĩ aiguaga ruo nĩ aiguaga ũru koguo nĩ amũhingagĩrĩria. Nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ o mwaka ũrĩa Uzia akuire noguo ndonire Jehova. Nĩ andũ aigana mathikĩrĩirie mathiĩkĩtwo nĩ andũ arĩa mendete na nĩ mũndũ ũrĩa ũkwendete matũragio kĩhingo-inĩ mageria kũingĩra makerwo coka mageria kwambarara magatinio mĩtwe mageria kwaria magakirio no ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ mũno nĩ tondũ nĩ mekuma thĩinĩ wa kũrĩa mathiĩkĩtwo nĩ megũthikũrio ndatĩgĩta ndaũririe atĩrĩrĩ nacio mbĩrĩra ikĩhingũka magĩcomorwo kũrĩa marĩ. Gwenda kũratha ũtukũ wa ũmũthĩ na ũndũ wa hinya wa kiugo kĩa Ngai ona korwo nĩ ũthikĩtwo matukũ maingĩ ona korwo gĩthomo gĩaku nĩ gĩathikirwo ona korwo ciana ciaku nĩ ciathikirwo ona korwo ũtungata waku nĩ wathikirwo we nĩ ũrathiĩ ũkũrwo. Gũthiĩ ũkũrwo na nĩ ũngĩigua kiugo gũthiĩ ũkũrwo nĩ kuga we ũthiĩkĩtwo ndũroneka ona ndũrĩ handũ woneka ona ndũiguĩkaga no ũthiĩkagwo nĩ mũndũ ũrĩa mũnyuaga cai nake no amũrĩaga ranji nake ũrĩa watuire best friend Martin ũrĩa watuire nĩwe ũrĩheaga maũndũ maku mothe kabisa nĩwe ũhingĩte maũndũ maku mwaka nĩ ũrahoire maũndũ maingĩ mũno ona mwaka ũyũ wa 2025 waturirie Ngai ũkĩra Mwathani na ũkĩmũrĩra mũno no kĩigua biũ he kĩndũ kĩingĩra thĩinĩ waku no
nĩ tondũ he mũndũ warĩ mbere yaku gũthiĩka akiuona wahoya ũkĩrĩraga ona gĩitĩke ona maithori maitĩke ndũrĩ handũ ũrathiĩ nĩguo mati ũtũraga ũthiũrũrũkaga ũguo ta roundabout ũtũraga ũthiũrũrũkaga na tũrabatara gũcenjia mahoya thikĩrĩria toko mwathani njiguĩra tha ũtukũ wa ũmũthĩ ndĩna kwarĩria andũ aya nĩ tũracenjia mũhoere tũtanarogia mwaka nĩ kwĩra Ngai gĩothe agũkunĩkire na kĩrĩa gĩakunĩkire maũndũ maku rĩu kĩambĩrĩrie gũthengio na mati twakinya hau nĩ tũtige kũiguaga tha tondũ andũ aya Ngai nĩ marĩ tha nyingĩ mũno maiguagĩra o arĩa mamenyerũragia tha maiguagĩra arĩa mamarumaga tha maiguagĩra o arĩa mamathiagĩra ũgo-inĩ tha hĩndĩ ĩrĩa mwathani aria nago nĩ ekweheria reke yeherie tiga kũigua tha atĩ mumanĩtie nake kũraihu mũraria nake ranji niwe wĩraga thiri ciaku toguo watwĩra niwe ũhĩmbagĩria ũkamũmumunya ngĩthi cia kĩmumunyano no ndũĩ niwe wagũthiĩkire na mũthiĩkanĩre matini mĩthiĩkanĩre mĩthemba mĩingĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩona reke thiĩke mũndũ ũyũ na maũndũ ma ũgo nĩ kũrĩ mũthiĩkĩre ũngĩ matini ngaigua he andũ ũngĩona ũtheri no ngateng'era ngaigua ũngĩona matini gĩtĩ gĩkĩ ndagĩrĩire o ndagire kũheo wĩra ũyũ matũraga mathiĩkanaga na matini ngwĩre mũndũ ũrĩa ũgũthiĩkaga nĩ mũndũ ũkũĩ wega ndakwĩra Uzia arĩ first cousin ya Isaia nĩ mũraigua andũ a Ngai Bwana asifiwe gũtirĩ mũndũ kaima mambatha hakuna oke athiĩke mũndũ wĩ mũrang'a mũndũ wa rũraya rĩ mũndũ ciakwa cioĩ atĩa oĩ kwanyu nĩ kũ nĩ kũrĩ mũndũ ũmũkuhĩrĩirie nake nĩ agũkuhĩrĩirie nĩwe ũgũthiĩkaga niwe ũkinyagia ndeto no nĩ twarega ũtukũ wa ũmũthĩ tũtigũthiĩkwo rĩngĩ tũtigũkunĩkwo rĩngĩ tũtikũhumbĩrwo rĩngĩ nĩ twarega my goodness yes hey amina andũ aya nĩ akunĩke nĩ barĩ yako hathu nĩ barĩ yako hathu kwanja rĩu njigua nĩ gakuanĩte na kabarĩ gau nĩ kanene Uzia no ndaiguĩte wekĩranaga mbathi rĩu ndaigua nginya kwĩna barĩ ya Kohathu Uzia auma barĩ ya Juda barĩ ya Juda ĩthiĩte ũkahutia barĩ ya Kohathu koguo nĩ kamũraini gathiĩte ũguo nĩ barĩ ya ng'ania nĩ kamwĩra karĩa gakania kamwĩra karĩa koru atĩ gũkũ andũ aya tiega mwathani angĩrotwehereria andũ a mũhĩrĩga ũyũ igũra mĩtũrĩre itũ andũ Ngai angĩrotwehereria andũ a mũhĩrĩga ũyũ tũkĩhinga mwaka andũ a kĩroho gĩkĩ kĩruga kĩa ngoma na nĩ tũracenjia mahoya na nĩ wega kwĩra andũ tiga tuo gũthiaga kũhoya aranagĩria na wanakenia mũno rĩmwe tiga kũigua tha nĩ rĩmwe nĩ tũrĩ tha nyingĩ mũno nĩ ũramenya biũ mũndũ ũrĩa no okwenjeire gima no ugaga ti ũhoro ũkatũria na tũnyue ti ũhoro no agoka agakĩũnũra rĩngĩ kĩronda o kĩrĩa ũtũraga ũnũragwo kĩronda no mũndũ ũrĩa mũtindaga nake akonũra rĩa mbere tigana nake gũtara rĩa kerĩ ĩra Ngai njehereria mbarĩ ĩno mũtũrĩre-inĩ wakwa athiĩ ũkũra nyone mbere ikara harĩa we wika haleluya to nginya mũthiĩ nao kora nginya Isaia akiuga atĩrĩrĩ atĩ rĩu arahoka na ũcangare tũtheru waku nĩ ũkĩte ndangĩonire ũthamaki wa igũrũ ndangĩonire ũrĩa igũrũ kũhana arauga narĩo igũrũ rĩkĩhingũka nĩ kũrĩ andũ meha matangĩhingũkio nĩ igũrũ mwena ũcio mwĩnake ũngĩgakinya Uzia mũndũ ũcio akiuga o rĩrĩa Uzia akuire ũguo nĩ kuga kũrĩ andũ reke makue ndakue nyone Ngai nĩ makue Bwana asifiwe twakinya rĩo kiugo kĩa Ngai na nĩ njĩra nginya andũ one ingĩhutia wona Ngai ambĩrĩria Ngai nĩ kuona onire mũndũ ũgwĩtwo Isaia ndakũhunjia nĩ kũrĩ ciugo twaragio nĩ mũnabii Isaia tũtangĩarĩirio korwo Uzia aikarire hau matinĩ na kwĩra ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ magũtara kwehera mbere yaku nĩgetha ũhingie ona kũrĩ kanitha ũtangĩtherema hena kĩgĩkĩ Uzia kĩ hau tondũ rĩu we wonaga waika to kanitha nĩ wathira nĩ ehere thire Ngai aruta wĩra Isaia ehererio Uzia nĩguo ahunjirie mũno atũraga hau gate yaku nĩke gate keeper wakamũrora ũkona kĩrũgamĩte wathiĩ gũkĩra gĩkwĩraga aca ira tikinyu ingĩhĩtia thame kanitha ũyũ no wone nĩ athira niĩ nĩ nyithia priest ingĩhĩtia njehere mũtũrĩre wa matini nĩ eheraga na ingĩhĩtia njehere ngaha kwehera nĩ kuga atĩa
Muturĩre-inĩ wa Martin ndehera. Nĩ athira. Usia nĩ mehere in Jesus name. Yeguo. Nĩ kũrĩ na andũ mena mausia maingĩ mũno. Ta rĩu tũramarĩria haha. Mũndũ akaririkana ng'ania ũrĩa njĩkire. Na nĩguo ndũraga hande mũnanagia. Ũrĩa ndindĩkire. Ona gũkĩndĩ matwana ruo rwa ngoro. Andũ matũraga nao no maragia nao. Ona thaa ici. Na rĩu ndĩrenda hau waria wega mũno nĩ tũgũcenjia mahoya. Andũ aya nĩ ndĩrenda tondũ nĩ nyendaga hĩndĩ ĩrĩa ta thaa ici tũrabatara mũno communication njega. Tondũ andũ aya amwe mwaka ũyũ ti kwenda. Nĩ gũtũngana na mbarĩ ĩyo wa mĩta. Mbarĩ ya kũhathu. Mbarĩ ya kũhathu. Na ngwĩre wega atĩrĩrĩ. Mbarĩ ya Usia. Andũ aya nĩ mokĩraga. Andũ aya nĩ manogaga. Andũ aya nĩ merutanagĩria. No ma nĩ mathiĩkirwo. No ngĩtũcenjia mahoya. Ũtukũ wa ũmũthĩ twarĩrie mbarĩ ĩno tũmĩre no nginya thenge. Kũrĩ mũndũ wekĩirwo harambe ũguo nĩ bamĩrĩ yao. Akĩoya ndege akiumagara. America. No rĩu ndamahũragĩra thimũ. Ona marakĩndipotwo tondũ wa mbarĩ ya kũhathu. Tondũ tatawe reke tuge nginya tatawe. Akora arĩ first cousin ekire na kanua nĩ athiĩ nĩtũkuona kũrĩa gũkinya rĩu nĩtũkuona agacokera kũu reke ngwĩre athire mbarĩ ĩyo tondũ nĩ wa mbarĩ icio thaa ici aroria nĩkĩ mũraria nĩguo mwĩkĩ mũraria na ndarĩ ndeithie bamĩrĩ nĩkĩ mũraria na ndarĩ nginyũkie nĩkĩ mũraria nda graduate to mũthĩ gwatina ma graduation umuthi ma graduation marĩa matinda makĩheo nyamũ aigĩte nyũmba na andũ acio rĩu megũcoka methe mawĩra no nĩ kũrĩ mũndũ graduate akuwa bamĩrĩ ciao no gatagatĩ ka bamĩrĩ cio ndaramenya kwĩna kũhathu hau na mausia na nĩkĩo tũgũcenjia mahoya na makuona nginya mĩrĩga yao aya na reke ngwĩre ũngĩkaigua kamũndũ gaka nĩ ka mbarĩ mũndũ ũyũ oka angĩra ruka rwa kwao ndĩrenda wambe ũmahe namba yaku ya thimũ twambe tũrũge ithaa tondũ twacokeria ithaa nĩ ũkũhoera andũ aya na ũngĩtũcenjia mahoya na tũgũcenjia mahoya namba ya Apostle Tabi yes mũkiba tu Christmas nĩ 0725 958 983 mĩcokere 0725 958 983 nĩ yaku we mwene ona kwĩ mũndũ ũngĩenda mũhoe nake thaa ici ona kwĩ mũndũ ũragerera maruo ũtanaima TV-inĩ ĩno rĩ ndagũtũmĩre message hau ndakwarĩrie ndakwĩre niĩ maruo marĩa ndĩragerera nĩmo maya wamwĩra waiga nĩ 0725 958 983 haya etagwo Apostle Tambi Ngai aromũrathima nĩ ũndũ wa kiugo kĩu arehe nĩ tondũ nĩ kuga kwĩ mũndũ ũragerera ruo rũu kwĩ mũndũ mũhingĩre nĩ amausia kwĩ mũndũ mũhingĩre nĩ bamĩrĩ icio waciĩtanga ndũ ngamarukahu nĩ ndarĩria ũhoro wa ma atĩ wameta matũ mbarĩ ya kũhathu nĩ ũkũndaria nginya harĩa marĩ haya ndĩrenda gwetha mũhotani thĩinĩ wa box iria ithathatũ ngũmwĩrĩte mũgerie mũnyaka nĩgetha tũrũge ithaa tũcokererie na Apostle Tabi akĩrĩkia na mahoya tũrahinya *420# box igakorwo ci ithathatũ na thĩinĩ wa box ici na mbeca bari ndikiũĩ nĩ box namba cigana wahihinya na wakora mbeca cigana gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ ithaa rĩrĩ rĩa thaa thita na rĩu ithaa rĩrĩ rĩa kuma thaa thita nginya thaa mũgwanja bado kwĩna mũhotani ũngĩ ũmwe haya mũhotani ũcio ndũnjikĩrie na haha my director na arĩa othe mwĩ kũu igũrũ mũraruta wĩra ũcio haya mũhotani aretwo wa kerĩ haya thank you very much ndĩrakĩmenyithio nĩ arethanwo nake rĩu tũkũrũga ithaa tondũ ndĩrona ndagĩka ciakwa nĩ iranjĩra tũrũge ithaa tũgũcokereria na mwago ũcio wa Apostle Tambi na no mũtũmĩre namba no mũtũmĩre message namba-inĩ ĩyo ya kũnengereria angĩkorwo enda mahoya ũrĩa wothe ũngĩenda gũcommunicate nake twarĩkia kuma breaki waranĩrie nake twende Ndeanaire gĩthima kĩa maĩ memwe Mũrĩga-inĩ mwĩrĩ ũrĩa wanjũĩ Mũrito-inĩ ũrĩa wanda
Urerorera Kameme TV. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya *420# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000 ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya *420# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6 wĩkĩre 100,000 modo. Ndũgathake na kamenyeri. Mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ a thĩ ya mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 0001172. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwata skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ *811 *48#. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama skiza tune yako, dial *811 *615#. Jamii piwa Mwea Pishori Rice niguo mucere uria wihotanĩire na waruo urekanagia kamwe naguo mutararĩko nĩ mwega mũno. Oh yes, no akeiguĩra na rĩu ndeto yagereire haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice nĩ ũgũthĩtwo ithano wa Naivas supermarket ciothe, harĩa bagiti ya kiro ĩmwe ũrenderio 250 handũ ha 300, 2 kg ũkenderio 490 handũ ha 590, mũhuko wa 5 kg ũkenderio 999 ũkahonokia 450. Ingĩra Naivas yo hakuhĩ nawe, kana ũngĩenda kwendia Jamii Pishori Rice na wholesale uhore 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Naeza kuwa sina godfather, sina any support system, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa. One day one time. Kwegwatira skiza tune one day one time. Hihinya *811 *227# wegwatira skiza tune one day one time thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ *811 *227#. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya *420# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000 ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya *420# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6 wĩkĩre 100,000 modo. Ndũgathake na kamenyeri. Mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ a thĩ ya mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 0001172. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ho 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 ho. Mwiroreri wa Kameme TV Geto Wanjiko James na nina gukwendithĩria thigũkũ njega ina irathimo ina gĩkeno and a happy 2026 kuma Kameme TV kũrĩ we. Merry Christmas. Mwah.
muthigi wa ruriri na rĩothe maratũrana na ithuĩ tabarĩra ĩno o nginya cihande thaa mũgwanja tukagoca Ngai tugakumia Ngai muthenya wa Friday thĩinĩ wa Media Max thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ici citũ ciothe muthenya wa Friday tuonire no kũgathagĩrĩria Ngai tũrĩgathagĩrĩria ikoragwo kesha ya kwaria cia Ngai kesha ya rwĩmbo kesha ya kũigua kiugo nawe wĩ hau ũrĩ ũkaigua nĩma nĩ wacokwo nĩ muoyo thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wegoria we mwaka ũyũ wothe kũrathimwo ngoro gũcoka muoyo kuheo mwĩhoko na maũndũ manene mũno thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona kuma rĩrĩa twokire haha ũcio nĩ Ngai tũkũgathĩrĩria na tũmwĩre nĩ agĩrĩire nĩ tondũ ũrĩa tũhete hinya na nĩkĩo tũrarĩrio nĩ Apostle Tambi agagĩtwĩra maũcia mothe nĩ megũkua na hena family ĩngĩ ũmũthĩ ndamĩigua iterega kũmĩigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haya mũndũ gwĩtwo Penina Wandia, asante sana. Ngai arotwehereria aninani acioneki, Ngai arotwehereria arĩa othe matũrĩte matũthiĩkĩte in Jesus name. Mũndũ gwĩtwo Kesia, asante sana. Mũndũ gwĩtwo Anijeri, Ngai arokũrathima atĩ tũthiũrũrũkĩirio nĩ andũ acio na nĩkĩo ũkoraga andũ aingĩ nĩ magĩthiĩ harĩa that fast na mahoya mũno. No nĩ tondũ kũrĩ na andũ magũthiũrũrũkĩirie angĩ mathiaga kwago angĩ mathiaga kwetha mahianano ĩtiganĩte angĩ nĩmetukanirie na njĩra itiganĩte ũgakoraga ndũrĩ handũ ũngĩthiĩ tondũ andũ acio mathiaga kwĩnamĩrĩra mĩhianano nao matomaga gũtoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ gwĩtwo Bishop Mehemehe, asante sana kuma mwena wa kũrĩa UK ũranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ mũno, thank you. Mũndũ gwĩtwo Bishop Mehemehe, Ngai kũrathima na gwĩka maũndũ mega. Ona Ben Higa araiga mĩtambo-inĩ mũno andũ nĩ aingĩ mũno. Apostle Tabi na kiugo kĩu nĩ kĩega kina roho wa Ngai na tondũ rĩu nĩ twagĩcokereria na hinya ũrĩa uma naguo nĩ hinya mũnene mũno Ngai agũteithĩtie. Nĩ ngwenda andũ aya rĩu tũmatware mbere ya Ngai nĩ tondũ nĩ mahingĩrĩirio nĩ andũ acio matanarũga ndukũ icio itigarĩte ta 10 ndĩreciria nĩ ndukũ 10 nĩgetha mwaka ũthire nĩ ndukũ thaa thita nĩ yarũga ũguo nĩ kuga nĩ 11 nĩ sawa icio itigarĩte kwĩna hinya wa Jehova na tondũ kwĩna hinya wa Ngai ũwĩka maũndũ manene nĩkĩo ngwenda tũtware family icio moko-inĩ ma Ngai tũcoke tũine kĩgoco kĩega gĩa kũrĩkĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Asante sana Martin. Ngwĩra tũhoe na tũkĩhoya ngwĩre. Yes. Nĩ kũndũ ũmwe mũndũ gwĩtwo Ayubu augire thĩinĩ wa Ayubu 7:20 hau akiuga 20 akiuga atĩrĩrĩ na wandu acio meka maũndũ macio na kuo gũtoma magatoma otamai mao nĩguo tiga kũigua hinya kũmagweta akĩrĩ ndũ gweta roici andũ acio magatoma otamai mao nĩguo Ayubu yugĩte na nĩguo Ayubu augire ciugo icio rĩu na nĩguo tũcenjie mahoya athikĩrĩria rĩu wambie kwĩra Ngai kũrĩa wathiĩkirwo no korwo wathiĩkĩirwo rũgia mwaka no korwo ũthiĩkĩtwo kuma Januari gĩa tũkinyĩte no tanarũga mwaka wĩre Ngai kĩrĩa gĩothe gĩthiĩkĩte na kĩrĩa kĩrũgamaga mbere yakwa na ndũkaigue tha wĩre Ngai kĩeherie na njĩra ĩrĩa ũkwenda gũkĩeheria nĩgetha nguone na hatirĩ ũndũ Ngai atangĩka. Usia nĩ mũndũ wakuire tiro ndũngĩ atangĩka nĩgetha we wone Ngai. Hallelujah. We nĩ waiguaga guoya nĩ wetigagĩra we nĩ woguoyohaga no mũndũ ũcio gũthiĩka ndakoragwo na thana na agakwenderia guoya kwanja akwendagĩria guoya nĩgetha ũgũre nĩguo tũkĩhoe na nĩngwenda gwĩtĩkia Ngai twahoya kwandũ meha kwĩ family ici gũthiũkũrwo ona mũtũra mũndũ hani gũthiũkũrwo na twĩtĩkĩrie Ngai tondũ wĩtĩkio nĩguo maũndũ mothe atũkĩrũga mwaka tũkarũga na wĩira wa Jehova Ngai. Na rĩu Mwathani ngũgũcokeria ngatho na ngũtĩe nĩ wega tondũ hinya wa kiugo gĩaku Mwathani nĩ tondũ nĩkĩo kĩagĩrĩtie mũthamaki mwega atĩ hĩndĩ ĩrĩa Uzia akuire noguo Isaia onire Ngai nĩ hinya wa kiugo gĩaku kĩahũthĩkire nĩguo wathengirie Uzia. Ndĩrenda kwarĩria family ici Mwathani itindĩkĩtwo maruo-inĩ itindĩkĩtwo mathĩna-inĩ angĩ matindĩkĩtwo nginya kaburi atĩ Jehova Ngai nĩ megũthiũkũrwo atĩ Jehova Ngai nĩ megũkuona tiga Uzia akuire Isaia ndangĩahunjirie tiga Uzia akuire Isaia ndangĩakuonire Mwathani tũkwenda kwarĩria ũtukũ wa ũmũthĩ maucia mothe marĩa memũtũrĩre andũ aku Ngai maucia mothe marĩa mamohaga marĩa mamahingagĩrĩria makagiria mone ũtheri nĩ twamarĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũtukũ wa
umuthi na tondu wa inya wa kiugo giaku njira ciaku ne nyinge Ngai cia kumathengia na cia kumeheria thiini wa ritwa riaku Jesu ni wega Ngai wa muoyo ne kwere kigongona giki mwathani no kone kule ndo muthamaki ona managire gukuneka bandi ino nigetha ndikaigwe ke Jehova na tondu wa hinya na wathani uria unengetwo tungata-ini uyu ne twakirie roho wa Usia na weherio niwe bari yothe yako hathu wera wao yako Noa na konina Ngai ne wamagiretie matikana hutie indo cia kwiria theru ona utuko wa umuthi ne twaria thosio cia mutharaba iria ihutagia wera waku Ngai iria ihutagia ndungata cia Ngai iria ihutagia aria mena cioneki ate Ngai ni ukumeheria thiini wa utuko wa umuthi riu Jehova Ngai tondu wa wega waku na tugi waku nĩngwĩra kwĩra kĩrathimo tũgĩthikorogia mwaka andũ a matikorogia magĩcakayaga andũ a matikorogia marĩ na ihoru no nĩ makarogia mwaka marĩ na wĩira waku nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ na gũtirĩ mũthenya Ngai ũtangĩũka no ũke ũmũthĩ no ũke rũciũ ona ũke ithaa rĩu rĩngĩ rĩu macerere marute njĩra cia mũtũrĩre kũrĩa makunĩkĩirwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rĩu mwathani tondu wa wega tugi waku na turathime no tweke wega nuko ni kwendele kwa Ngai ithe kwa Ngai Morio ona roho mutheru nuko twahoya na twetikia amen amen thank you apostle kaya andũ nĩmakenio mũno niwe ndani munene kuria mwiki ni mukenu muno Fastus Kinuthia araiga geithia my apostle na agakiuga etagwo pastor Muturio nake kuria Thika ucio ni mwana wako oh ni your son that is good na wageithio ni sister ya mundu gwitwo Lois Mwangi etagwo Shikiki Mwas aige mitambo-ini na he mundu witwo Kesia na ni aria ciugo cia bata muno na nimegũkwarĩria andũ aya nimaritie muno haha na ndiramenya nĩtangĩthoma message haha nĩndona nĩ nyingĩ angĩ makĩnja nĩ marathĩirwo ũguo ndĩramera ndona no nĩ njũĩ kũrĩa marathĩirwo so ti Ngai warathĩte Ngai aratha atĩ nĩmegũthiĩ ũkũrũ na nĩ thĩinĩ wa Isaia 6:1 wau ĩmwe tu nĩ ũndũ ũrĩa ũtananyita namba mũcokerere namba yakwa nĩ 0725 958 983 Nurarogia mwaka kanitha-inĩ gwaku ndukigia na kenya ga gwitana pole sana karogire mitambo-inĩ ya TikTok na Facebook niĩ ndugagia mwaka ndĩ wika ona kesa mutikanjete ndakũigua igũrũ rĩrĩa uga nĩ atĩa ndũgĩũke mweri 29 haro ndĩ na gĩthomo harĩa TRM ukĩndigwo karagia mati that first rĩ ũgĩthiũrũgie TikTok na Facebook nĩgetha njigue mũgambo wa Ngai amen ogũtũrogeria kũndũ kũingĩ nĩkuo tũthiĩkagĩrwo maendi tatũhe ũhoro na nĩ ũrĩũka gũtũĩra wĩna ũhoro mũndũ wa Jehova kũrĩa tũthiangaga atĩ tũkaugĩrĩria tũkahũra baruni kenjĩre andũ aya atĩrĩrĩ nĩ wega ona ũkĩrogia mwaka ũmenya kũrĩa wathiĩ maũi ona nyĩ mũkĩrogia mwaka ngĩmarũgagĩria njohi-inĩ na ciana cia nduma nĩ njũgĩ gũkĩra ciana cia ũtheri angĩ marũgagĩria nja akimarũgagĩria nja nĩ njui cia nja Kai saidia baba akimona githomo kĩihũra crusade magateng'era no matiũĩ ũngĩnake akometio toro wa kĩroho ndio gatwari maũndũ maingĩ mũno Daudi augire atĩrĩ thĩinĩ wa Zaburi 13:4 kuma the book of Psalms 13:3 and 4 Mungu nisaidie nisilalishe usingizi wa mauti na maadui watesi wangu wasifurahie kuanguka kwangu nĩ hĩndĩ njata ciyagwo hĩndĩ makorwo makometio magonetio ũũ nĩ mweri ũrĩa andũ a Ngai magonagio kaigua mũndũ agĩkwĩra ndĩraigua kũhoya ndĩraigua ũguo ũngĩ ikeno-inĩ akĩrĩa raha nake mũndũ wa nduma nake Mausia nĩguo mathiũrũrũkire na mbarĩ ya Kohathu magĩteng'erania na nĩ hĩndĩ marĩanagĩra na gĩkuruhu kĩrĩa mararĩ na WhatsApp group matioĩ nĩ hĩndĩ mekũgũra mbũri makĩrĩaga mbũri icio ũkĩrĩa mbũri cia kũhinga mwaka Ngai ndũkareke ũkunĩkĩrwo kũu nĩ ikunĩkanagĩrwo hau kanyama ũkarũma ũguo Martin nĩ maũndũ maingĩ mũno mwaka maũndũ mateoneire nginya ũmũthĩ nĩguo andũ aya ona atungatĩri nĩ marakunĩka ciana mũndũ mokĩra njĩra atĩrĩrĩ thira kwa mũtungatĩri ũmũthĩ kĩmwĩra rĩu nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte wona wathuguma ũgeka atĩa ũgethamba ũthiũ na kĩ namo ndakwĩra nginya atungatĩri nĩ marakunĩka ciana thĩinĩ wa rĩtwa ti kĩgongona gĩothe gĩkinyanga ona ndũĩ ũhoro wakĩo matigakunĩke utajira Martin yoko akaraira ucini ugathugumĩra
Kero yoge. Siona ni ukombo. Ona ndugukindungo manyamo maya muthenya. Ona inyuĩ rĩu maũndũ mangĩ. Maũndũ mangĩ samanya kwa TikTok ũngĩhunjia rĩ nĩ maritũ. Rĩu we ũrũgagĩria mwaka ũyũ ũrarũgĩria TikTok na Facebook. Ti mwaka ũyũ. Mĩaka yothe. Ndithia kwa mũndũ. Acirika aku meraga atĩa? Mũndũ athiarũgĩrie mwaka harĩa arĩ. Ahoe Ngai na ere Ngai ũrĩa arenda. Tũcemanie wiki ya mbere. Tũigue igũrũ rĩgũtwĩra. Ukoro gathi in your own risk. Ndũkaiga nĩ niĩ. Ndika kesha thate ora ndire ndeka. Na ndarũgĩirie mwaka kũndũ kũmwe kwene. No thĩno ndarire mwaka mũgima. Nginya thaa ici. Kĩra Ngai. Na ngera Ngai nĩ ndigacoka. Ndakenie rĩu no no ngore njikete handũ kona ndĩ wika u. Kĩra Ngai nĩ ngwenda gũcarĩria. Nĩkũgoca Ngai wĩigwo tondũ mwaka ũyũ Ngai aheire message akĩnjĩra divine grace of God. Tiga nĩ wega wa Ngai. Divine grace of God. Andũ aingĩ matingĩtoretie mwaka ũyũ. Ũrarĩ mũritũ mũno. Bari ndĩmagereire. Ona ni mwene. Tiga nĩ wega wa Ngai. Na wega ũcio nĩ ũgũkuaga. Mwaka ũrĩa onete Ngai akĩruta Kenya kĩndũ aranja. Na ngona maũndũ mangĩ maingĩ. Koguo tiga nĩ Ngai mwaka ũyũ. Tiga nĩ wega wa Ngai. Tũtingĩrĩ haha tũrĩ. Wari ũhoro wa mwaka ũyũ ũrarĩ mũritũ mũno. Ona niĩ korwo he mwaka wa nditũhĩra. Nĩ ũyũ. No tiga nĩ wega wa Ngai. Mwaka wa nditũhĩra. Na atĩ ndĩ mũgima. Na atĩ ndĩ muoyo. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Arogocwo. Korwo akĩrĩ andũ agũthikana. Agũthiĩ kana rĩ. Matigĩ kũninĩte matini. Jehova. No Ngai akĩrĩ gĩtĩ-inĩ. Maucia mothe matagũtuona rĩngĩ. Nĩ ngũgwetha. Nĩ ngoragwo na tabarĩra ya talk show. Na wanjĩrĩte. Tũgaikara thĩ. Arua tũikara thĩ rĩ. Ikoragwo na Daudi haha. Ngũgũtwara nginya harĩa ũguo mbari yako hathu tũke. Thĩinĩ wa ibuku rĩa First Chronicles harĩ 6 ũguo. Tũka tũthiĩte. Ngwĩre andũ kabari gaka rĩ. Kabari gaka. Twahingũra mwaka rĩ. Hau January-inĩ. Tũgoka. In Jesus name. Amen. Haya, thank you. Etagwo Apostle Tambi. Noyo tuma nake. Rĩu ndĩra tũingĩre kĩgoco-inĩ gĩa kũrĩkia tabarĩra ĩno. Sami wa gĩthomo wĩharĩirie rĩu na timu yaku yothe na rwĩmbo rwega piũ na ndĩrona andũ aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ marakenio mũno nĩ ciugo icio ciario nĩ Apostle Tambi na angĩ makaiga nĩ Mama Martin wa Janet. Icio nĩ ciugo cia hinya ũraria. Rĩu ndĩrenda gũkũririkania nĩ tũgwĩkagĩra skiza code na tũkũmĩkagĩra atĩa mũndũ gwĩtwo Lois. Ũgũthiaga hau thimũ-inĩ yaku ũkahihinya star 811 star 49 hash. Urathi thimũ-inĩ yaku ũkahihinya star 811 star 49 hash. Ũgekĩra skiza ya nĩ ngwenda gũtwarana nawe na hena message ĩkũingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku. Ũkũndũmĩra namba-inĩ ya 0723 328 846 0723 328 846 naniĩ ũkombore credit ya ciringi 200. Tũkĩrĩkĩrĩria harĩa thaa mũgwanja atĩ marahihinya atĩa star 811 star 49 hash. Ni mwerekera witũ ndũkĩmuonereria tũcokererie na Sami wa gĩthomo atuĩka mũtangathi tangatha rĩngĩ mwerekera witũ producer witũ gwĩtwo Jones monereria ũrĩa megwĩkĩra skiza ĩyo na nĩ ndĩmakombore ciringi credit ya ciringi 200 tũcokererie na rumba njega ĩgũtongorio nĩ Sami wa gĩthomo. Kwĩgwatĩra nĩ ngwenda gũtwarana nawe ta skiza tune yaku hihinya star 811 star 49 hash. Ni star 811 star 49 hash. Unarĩrĩa magerio maingĩ weno we mũrata waku. Ũguo nĩguo mũreka mũrahihinya star 811 star 49 hash. Rwĩmbo rũgeka atĩa rukaingira thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũguo watarĩrio nĩ mũmemerekia wa ũmũthĩ gwĩtwo Roithi Mwangi minister Roithi Mwangi. Haya ndũgĩtwehera mũhotani wa kaigana nĩ wa kaigana ũyũ nĩ wa kerĩ tũrehere mũhotani ũcio wa kerĩ na nĩ Lois ũkũmũtangatha. Jones twĩkĩrie mũhotani gũkũ studio nigetha tũmũtangathe kũhihinyaga star 420 hash hena boxi ithatũ
ciĩ hau ithathatũ ciĩ hau ũkũhihinya *420# ũgatũma 50 ũthiĩ ũguo harĩa hinya waku ũkinyĩte nginya 1000 ũgacagũra box icio na niĩ ngagũkũmbũra mbia tukirira muhotani witũ aretwo Ann Wanjiru Irungu. Ann, ngwĩciria wĩ mĩtambo-inĩ. Hello Annie. Ann. Yes, Lois. Ũhoro waku? Mwega mũno. Ũrĩ o kuo? Ndirĩ na ũru. Nderwo nĩwe wehotanĩra mbia. Niĩ ngenete mũno nĩ kuona cia Christmas. Wona cigana? 110. Ũkũhihinyĩte atĩa? Ngũhihinyĩte star 400#. Haya, wacagũra box ĩrĩkũ? Namba 6. Mbia icio twakũhe na wendo. Nĩ ndakena mũno, Ngai aromũrathima. Amen. Thengiũ mũno, gĩa na ũtukũ mwega. Na nĩ ngũthiĩ na mbere gũtha nĩguo ngĩrĩa nyingĩ. Nĩ wega. Ũkĩgeithio Janet mũno. Nĩ cia rĩera-inĩ cia kĩrori. Nĩguo. Akĩrĩ ũcio Ngai mũthĩte na mũmemerekia ũretwo Lois Mwangi mpya. Nĩ ndakena nĩ kwari nake. Minister Lois. Haya. Sawa sawa. Asante. Jaku. Sabi. Yairire kuruka-inĩ nĩkwenderio guoya nĩ Jezebeli ĩte nĩngũmũraga. Kuruka-inĩ Ngai nĩatũmaga ng'ondu ciara-inĩ ciĩtagwo mauru imũrehere nyama. Kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra akĩenda kũgera bata no kĩhinyĩre nĩmathingĩte mũrambo wakwa andũ ana igũrũ rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra. Kũigua ciĩtagwo mauru ĩnyoni ngoroku nĩigĩtwara nyama. Kĩrathimo gĩaku nĩ mũndũ ũrĩa wĩnakĩo Ngai egũtũma tuĩke mwĩhokeku nginya akinyĩrie. Kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe akĩenda kũgera bata nĩkĩkinyĩre. Ũthiĩ na ningĩ nĩoĩ mũrambo wakwa andũ ana igũrũ rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra. Nĩ kameme. Irathimo yatua kura waku ĩbarĩ ya ũiru ndĩkarigĩrĩria andũ nĩũkana ĩthiĩ rũĩrwo na ihũra gũtirĩ ũkĩhota kũrũrigĩrĩria tondũ ananaihũra waihũra no rũkoina. Kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe akĩenda kũgetha bata nĩkĩkinyĩre. Ũhiĩ na ningĩ nĩũĩ mũrambo wakwa tondũ ona igũrũ rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra.
ngai okirĩrĩirie gũtegothe thũka ũrĩ na mwĩhoko atĩ no agoka twateng'eranie na irathimo ciene ciaku ciakinya igũrũ kora oro hau ũrĩ gĩkĩrathimo gĩakwa thũire ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩkinyĩre na ningĩ ndĩũĩ ũromo wakwa tondũ na igũrũ rĩgĩtwara gĩtagia njĩra rĩrĩa mamenyire Daudi naitĩrĩirio maguta athamakĩre Isiraeli makabata makamũcaria rĩrĩa mamenyire Daudi naitĩrĩirio maguta athamakĩre Isiraeli makabata makamũcaria Daudi nĩamenyete itho timũthoitana barani ĩriona kana mũmwe wa bara ataniuma kwĩ Ngai Daudi nĩamenyete itho timũthoitana barani ona kana mũmwe wa bara ataniuma kwĩ Ngai Ngai witũ ũcio etagwo Sami Etwara Jehova nĩ nyũmba ya ina rĩake mũthirimo rĩothe rwake moyagĩra makahonokia mĩoyo yao Etwara Jehova nĩ nyũmba ya ina rĩake mũthirimo rĩothe rwake moyagĩra makahonokia mĩoyo yao Daudi nĩamenyete itho timũthoitana barani ona kana mũmwe wa bara ataniuma kwĩ Ngai Daudi nĩamenyete itho timũthoitana barani ona kana mũmwe wa bara ataniuma kwĩ Ngai Daudi naitĩrĩirio maguta athamakĩre Isiraeli makabata makamũcaria Isiraeli amamenyire Daudi naitĩrĩirio maguta athamakĩre Isiraeli makabata makamũcaria Daudi nĩamenyete itho timũthoitana barani ona kana mũmwe wa bara ataniuma kwĩ Ngai Daudi nĩamenyete itho timũthoitana barani ona kana mũmwe wa bara ataniuma kwĩ Ngai nĩguo Ngai tika meme sikiza wimbo Saiwaga kabu-inĩ nĩ nyina ona nĩ mũirĩtu wa mũthamaki arĩrĩaga maĩ-inĩ endo Ngai no amwendaga na mũndũ wa kũmũngithagia kũmanyia kĩrema mĩiro Musa igũrĩire kwa Jethero kũrĩa kĩhinga kĩairĩire Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya ũcio Ngai Ngai wa kameme Ngai wa rwĩmbo
Akanora de wiki Epusa no modo akiuro Akiura na tene guareria Abeja kakiurira mi dadi Ode kika kyae Emwana midoka kugane waga Etodo tumane kiekorai Ano itodo nabia Ambere yeke ikatiaya Emwana midoka kugane waga Etodo tumane kiekorai Ano itodo nabia Ambere yeke ikatiaya Itodo tumane pia korai Ano itodo nabia Ambere yeke ikatiaya Emwana midoka kugane waga Itodo tumane pia korai Ano itodo nabia Ambere yeke ikatiaya Oshiangai Mudamaki, Jesu na igongona, Amotheru ni mai, Maothera giandone Jehova ni mudamaki, Jesu etawa igongona Amotheru ni mai, Maothera giandone Ekaya tagoti, Jesu etawa igongona Amotheru ni mai, Maothera giandone Ekaya tagoti, Jesu etawa igongona Amotheru ni mai, Maothera giandone Nikigoco gia kameme Jesu igira ne korai, Ugatherũka irima Yaro mutheru andũ othe Ndiye maoya genaro, Jesu igira ne korai, Ugatherũka irima Ndiye ciaro Mutheru andũ othe mahoya genaro Ekaya tagoti, Jesu etawa igongona Mutheru nĩ mai maũtheragia andũ othe Ekaya tagoti, Jesu etawa igongona Mutheru nĩ mai maũtheragia andũ othe Ebawangona maida ciothe, Jesu arĩkia kũrega, Iyo Jesu athĩnjirwo agĩtuĩka ndũrũme igongona. Ebawangona maida ciothe, Jesu arĩkia kũrega, Jesu athĩnjirwo agĩtuĩka ndũrũme igongona. Ekaya tagoti, Jesu etawa igongona Mutheru nĩ mai maũtheragia andũ othe Ekaya tagoti, Jesu etawa igongona Mutheru nĩ mai maũtheragia andũ othe
maita moe Nete kindu kia kigoro Nikamutiga kinya Nete kindu kia kigoro Nakio nikiria Kwara meia ni kindu kia kuri thabu na kuri fedha Nete kindu kia kigoro Nakio nikiria Kwara meia ni kindu kia kuri thabu na kuri fedha Endia nyonirie njira ya moyo Akiaro kimulikia Ndikamutiga Yata kindu kia kigoro Nakio nikiria iresakayo Kwero meia ni kindu kia kuri thabu na kuri fedha Oka Nikigosho Iriria kwinduma nyonago theri Mathina moka nyonago mĩago Ingĩtigĩra imakania cia Saitani onaga nata mwaki Gĩtiate kĩndũ kĩaga kĩgoro Nakĩo nĩ kĩrĩa irecakayo Kwero meia nĩ kĩndũ kĩaga kũrĩ thabu na kũrĩ fedha Gĩtiate kĩndũ kĩaga kĩgoro Nakĩo nĩ kĩrĩa irecakayo Kwero meia nĩ kĩndũ kĩaga kũrĩ thabu na kũrĩ fedha Oka Tuko wa kameme na kigosho Ndia neira njira muoyo iria kugera nginya ngoimathi Tondu muico itago gutura muoyo tene na tene Yete kindu kiaga kigoro Nakio ni kiria irecakayo Kwero meia ni kindu kiaga kuri thabu na kuri fedha Oka Yuza Tondu ng'aragu ya nene o na batithio maritwa nĩgetha andũ aingĩ matikamenye kwĩna mũhate wa mweso gĩtararana nginya gĩtonga gĩkinya mũthĩni na ciana no gũtũgũga maratũgũga nĩ ũndũ wa ngoro kũũtha Mundu ni atuirie ngoro-inĩ yake ndakae ngona ũira mundu ndakae kũmwĩta Jesu na nĩ Jesu amũcene ngarorana nginya gĩtonga gĩkinya mũthĩni na ciana no gũtũgũga maratũgũga nĩ ũndũ wa ngoro kũũta Samaria Maria mwana maunda Makiaga kuona riri wa ciana Nĩũndũ wa ngoro kũũta Gĩtararana nginya gĩtonga gĩkinya mũthĩni na ciana no gũtũgũga maratũgũga nĩũndũ wa ngoro kũũta Gĩtararana nginya gĩtonga gĩkinya mũthĩni na ciana no gũtũgũga maratũgũga
airĩtu na ciana iria nini arĩothe tũrathiĩ rũgendo tuĩka ita Joshua na rwake Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai Kana kibaya keke utio ninyamukana mundu mwihia akama mundu wa Ngai ayo nigaitekane ta nyambo kana kibaya keke utio ninyamukana mundu mwihia Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai nĩguo Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai ũcio Ngai kumenyerera tha Ngai nĩkuo kũmenyerera mwana ũgĩ na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru nĩkumenyerera tha Ngai nĩkuo kũmenyerera mwana ũgĩ na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru Matine jero na sione sharu ne malegire kĩrathimo ũnye wa no kirumi kanyara ndo akoro ekuga uga netona miromo ngoro-inĩ kwĩira waganu Jesũ nĩabatairio nĩ ũtheru Atiria maya gwĩthima ndĩkora kuona wĩrimũ wĩthima menyekana nĩguo mũtheru ũtaraga mũmĩira ngoro iria ciendete Mwathani na maitarĩ ngaca na wĩtigĩri na wathĩki ciĩrĩgĩrĩire kĩrathimo ũcio Ngai
mwathani mana tawa andũ a mwathani mana tawa andũ a mwathani mana tawa andũ a mwathani mana tawa rĩrĩa mekũina mana tawa andũ a mwathani mana tawa rĩrĩa mekũina mana tawa andũ a mwathani mana tawa andũ a mwathani mana tawa andũ a mwathani mana tawa mana tawa